ni ceceni ya Inoro TV. Ni twakunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mwaka mweru wa 2026 tabarira ya uge ya mbere ya muthenya wa umuthi kunyitogeni hari hothe ukiri kuri muthenya wa umuthi turongoreri gukorwo tukirora wifangite atia kibesha muno makiria mwaka uyu wa 2026 iyo ni gukorwo nderetitu ya muthenya wa umuthi ni rito riakwa ni wakarura wanyu Nire kwa jeteka gitonga wa Wambui na icio cia mbeca tondu ithiru tihota gukorwo tugicithirania wega nikio tukiri na ataramu aria mohigirire maundu matiganite ma kiwonjoria nigetha magitutaririe matanya macio maku ma mwaka wa 2026 magukorwo ukiiga mbeca kana ukenjeria biacara ugukinyaniria atia no mbere ya tuingirite ndereti-ini abe ngumenyithia uria bururi uhana. Tukianjiriria ni ati President Yoweri Museveni ni watongoretie maumirire-ini ma githurano maria mareketie kwanirirwo kwa ihinda riri ni commission ya ithurano bururi-ini wa Uganda. Museveni atongoretie na kura milioni 3.9 kurugamirira gicunji gia kura 76 gia kura iria itaritwo. Mutongoria wa mung'ethaniro Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine arumirire na kura milioni 1.3 kurugamirira gicunji gia 19 gia kura iria itaritwo. Ahuraniria gia 6 magayanite kura 200 kurugamirira gicunji gia kura 4 gia kura iria ciothe itaritwo. Kura milioni 5.1 nicio itaritwo gukinyanagiria na riu kuma gicunji kia 45 gia ceceni ciothe cia uikia wa kura. Na tugetigana icio ri ati aikari itura ria Kiawaro Limuru ni moretie borithi guthuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba imwe itura-ini riri na gucungiriria gikuo kia mwana umwe wa kahii wa miaka 6 uria urahereire kuo mathaini ma hwai aramithi. Kuringana na nyina wa kahii gaka uria uragatigite mucii agathi gukorwo agikahangira niguo kaingire thukuru kirathi kia mbere Jumatatu areteirwo ni mbu na gukora nyumba imundite mwaki mwana wake ari thiini. Charles Gikunga wa Kariuki no ri na ripoti ino yake. Aikari a itura ria Kiawaro Limuru ni moretie borithi guthuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba imwe itura-ini riri na gucungirira gikuo kia mwana umwe wa kahii uria urahereire kuo hwai wa ira. Nitukugeretie kuhoria no tutingihotire tondu mwaki ucio uma munene muno na mwaki ucio ni uguthia na ruhuho tondu kuria twahota kuhoria no kwa sister yao no ucio brother yao ni gwake ni kwahia na gwathira hatire kindu na kitwahonoki. Kuringana na nyina wa kahii gaka aragatigite mucii na guthie gukahangira niguo gakaroka kuingira cukuru kirathi kia mbere Jumatatu kiumia giukite no aracoka gwitwo ni mbu na gukora nyumba yake imundite mwaki mwana uyu ari thiini. Riu hau harakati-ini yo riu ya kumugurira riu uniform na kiria ndimutware riu niho ihurirwo ati nyumba ni yahia na ndaigua auma ku nyumba. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka riu muingi ukienda horia mwaki gwikira mituki wira-ini wao. Ndinamenya gitiri ndiramenya gitumi kia mwaki ucio no aria hihi mangikorwo mauma matũteithĩrĩria hihi maonire niki na nikuma na mwana uma kũu thĩinĩ
nahĩra kuo wa mĩaka 6. Matigari ma mwĩrĩ wa kahĩĩ gaka nĩ matwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni gũkũ borithi kuma Tigoni makĩanjĩrĩria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Twageria kũhũra andũ azima moto maĩ moka makora tũrĩkĩtie wĩra, no nyende thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgatũigĩra harĩa ngari harĩa station-inĩ ya borithi nigetha kwage emergency teno tugakorwo twahota kuhoria mwaki na ihenya uria kungihoteka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩawaroga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nayo ministry ya ũrĩmi yũrĩtie thirikari cia matũra kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũgathĩka mĩtaratara ya naihenya ya gũtigĩrĩra nĩ ciathaitĩra mahiũ kumana na kũnyarirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yonanĩtie kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa kũnyagia irio cia ũteithio cia mahiũ kũrĩa kwĩhĩrĩrie, akĩũrio nacio kaunti kũrekereria mĩbango yao ũrĩa maratabania nĩguo kũhonokia mahiũ marĩa magomeirwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Minista Mutahi akĩũria thirikari cia matũra kũigithia harĩ makũmbĩ marĩa mangĩhota kũiga irio cia mahiũ kwa ihinda iraya citegũthũkangio nĩ rĩera, ũndũ ũrĩa nĩ ũguni mũnene rĩrĩa ng'aragu yacema. Mutahi oho augĩte kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, ministry yake nĩ rethana na njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra nĩ yateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mathogora maya. Ngependa sana sisi when you are speaking in the Council of Governors, hiyo mambo ya what to do, the mitigating factors that we need to take must also be owned by the county governments, not just the national government. Gonia ni beja chigana marajira le girida to na igana le moria 50. Icio ni beja nyingi muno. Githeti guo. Na kwoguo ugo turerwo ena two suggestions. Wa mbere nitugerie kuona ni njira iriku ingĩũka nigetha tuikurukie irio icio. Na wa kerĩ ni migunda iria iri guku andũ makũrie mbembe nigetha mbembe igĩe raithi, tondũ ndamuoria nĩkĩ kĩratũma irio cia ng'ombe ikorwo na goro. Maranjĩra atĩ mbembe irĩ na goro, soya ĩ na goro. Na tũgĩtigana icio nĩ atĩ thirikari o ũndũ ũmwe na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtio gũthondeka njĩra ya kũrehe hamwe andũ arĩa mangĩteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti wa kũmathomithia gũtigĩrĩra ciana ici itinorĩra thĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari ona arutani mwena wa Meru arĩa maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nyingĩ nĩremetwo nĩ kũingĩra thukuru kumana na mathĩna marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, ona thengia wao korwo mekĩte wega igeranio ciao. Arutani marauga mathĩna marĩa ciana ici irona aciari makĩgerera nĩ maracũngĩrĩria na njĩra nene harĩ gũikũrũka kwa maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo aya. As a parent, I am unable to educate them because the school is very costly and I don't have enough money to support them. So I beg you as the SHACOS to help money to assist all the students. Tuko na wanafunzi wao na perform, tunaweka hata nini kwa utaratibu, hata mtihani ukitokea inajulikana hawa wamefaulu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, then hata watoto wenyewe wakisoma watajua wako na upi, kwa sababu hata kama wazazi hawana nguvu watajua kuna watu wanaongoja na wataenda pale ambako wanastahili kufika. Isiwe mtoto wote wanakimbilia mashule makubwa na kuna mashule mengine hapa mashinani lakini hayana facilities. Serikali ione hiyo gap imeondolewa ili mtoto atakichagua kwenda shule ile kubwa au shule zile ziko mashinani, iwe kila shule iko na facilities zile zote zinahitajika. Na pia wazazi tuwaambie kwamba saa nyingine sio vizuri upeleke mtoto yake shule ambayo unajua iko ni mzigo mzito kwako, na mtoto kila wakati ako kwa barabara kuja kutafuta school fees. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 5. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa 7 ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ.
na nginyagia nja wa itoka cia bururi. No riu gwa thaa ici o ta uria tukorirwo tugigutariria hau kianjiriria-ini tukorwo tukereriria horo wigie mubango mugima wa uria mundu agukorwo agibanga mwaka uyu wa 2026 nigetha gutigirira matanya maku ma kiwonjoria ni makorwo magikinyanira, na tondu maundu macio ithuĩ tutikorwo tugiithirania na njira njega nikio tukiri na ageni guku studio-ini citu na giathi ni giuke na ngwiraga mwaki uhoyagwo kuri ori kumania na haha nigetha tukorwo tukiaraniria na ataramu matutaririe thabari ngima ya ukorwo mundu akihonokia gaciringi akianjiriria gabiacara kana agika maundu maria mangi mothe mwaka uyu wa 2026. Katho cia mwanya muno makiria ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi ukwanjiria na ritwa riaku na ukigeithie mwiroreri mwaka uyu mweru. Thank you muno mwabe njitagwo Mwatha wa Njoroge ni ndi Mukenya na ndi mwonjoria na nĩ njarageria muno maundu ma wonjoria ucio uguo niguo maundu ma njukira gwika o muthenya. Yes, andu makirugia mwaka uyu wa 2026 namba nene ya matanya ni mundu gukorwo akihonokia gaciringi kana akianjiriria biacara. Hii tondu ni hindi mwaka urakianjiriria na unatukire mweri wa mbere, mundu ucio urenda kwanjiriria biacara abatie kwanjia na beta cigana uguo kana thabari ya kwanjiriria biacara yanjagia ate? Wa mbere reke njuge atiriri, kindu kia mbere ungigakinya itua ria kwanjiriria biacara ni thabari tukorwo tumite hanene, tondu ndukiraga tu rucio ukambiria biacara tondu wina mbeca, na hau niho andu aingi muno mateagira ikinya. Na niko igua thutha wa miaka 5 uguo over 90% ya biacara icio ciothe cikoragwo ciambiriirio ni ikuaga, na icio ingi ciatigara cigakua thutha wa miaka ingi 5. Ni tondu riri gukorwo wina mbeca muhuko wa mbere uguo ti kuga wina mbeca meciria-ini. He maundu macio ni maundu meri tofauti, gukorwo wina mbeca muhuko na gukorwo wina mbeca meciria-ini, macio ni maundu meri tofauti. Tuke tume hau utanambiria biacara oko maundu ma biacara urenda kuga hihi wina biacara umite hanene nigetho ungigatua itua wa mbere ingienda gwika uu, na murimu uria andu aingi makoma marwarite wa biacara ni wekora wina mbeca no ukira rucio wina mbeca no no wona jirani yaku ni araigire nduka na unaona ka customer hau na yoka ugo kwenda teriko teo photocopy copy and paste uko nduka cio the cikahuanana. No ndu ne uria kana ndu nenda kumenya nigetha mundu aige biacara ino nayo ri aumite ku kana ki aronete. No ngoro ni njikite research yakwa ngona haha itura riri ndi kana haha uguo hena opportunity ya kindu fulani, kauga hihi andu aya haha uguo ndimendaga thaa cia muthemba uriku, thaa cia muthemba uguo nyumite hanene, na ngamenya uguo ngamenya hau niho thina wa hau niguo uri andu matikoragwo na thaa gamba kio ngainukia gacoke uria atiriri nigetha hote guthondeka faida ri thaa yakwa ndirutaga ku ni ndithondekagira ngugura guku lokoi kana ku import gabanga uria product yakwa ndirionaga gacoka ngeciria to ni wiki gikorwo ngiendia thaa nigetha survive biacara-ini ino ri yakwa ndimiendagia atia. Iyo ni itagwo pricing, ngamenya uria go price product yakwa na ni go create my relationship na customers, tondu ni go price na dina price to tondu wa karudeciria ingi cia andu ni marenda muno uguo hi ngogera bei muno kana nganyihia bei muno tondu na biacara to kunyihia bei kana kuongerera muno dina kaundu ka ndaririe kira kiratuma price uguo gacoka ngeira kwina competition to ni wiki ngendagia uguo hari na maundu maingi itanauga atiri kwambiria biacara no andu aingi matiekaga uguo na nikionaga biacara nyingi cigikua uguo tukiuga horo ni twoka January na ni ukwenda kwambiria biacara ri ngenda gwiciria mundu ucio ambite akauma hanene na hau nigetha uke January auge nenda gwika atia ni kwanjia biacara no agagwika uguo ugwikora ukihitana na mahinya utaramenya kuria maroima no korwo giciria hiyo kendia thaa yaku ciringi 10 atwe wi sawa tondu hi uria muriganitie nake nduka-ini rewe endagia ciringi 11 we ukendia 10 gecia hii we no endagia raithi hani no ndu yake arutaga ku
no ndu hihi yake arihagirwo na terms riko to kwaheagwo na credit akirwo oya tha ici thie wendie wewe ndiari ukanengera mbeca we nayo kauta mbeca iria ciona cio kaigirira uira mandungi muhota yes namba nene ya andu aria merwagira tabarira ya uge waku makiria wa gatano ni andu ethi na thirikari ni ikoretwo ikimahe mbeca mubango-ini wa nyota makaheo ciringi 20,000 na igiri ii tondu we wanakianjia biacara nyingi mbeca ici andu ethi mabatie gwika atia nacio nĩ ta biacara iriku mundu angianjia na ciringi icio 20,000 na ethereme wa mbere ni kwamba kuga kwina mbeca nyingi no kwamba gucokia hau ndagucokia thutha na nĩ ngwiciria thirikari no ikorwo i deliberate gwika ũguo tondu ni kuheana 20,000 kana icio maraheana ucio ti thina no thina ni atiri mundu ucio ni abundithitio maundu megie mbeca mundu ucio ni financially literate tondu hau ni hotagirwo kwambiriria nigetha twambe tuthondeke githomo tuthondeke background ati ni ndakunengera mbeca ici ndakunengera ukonjorithie na ngufundithĩtie nginya maundu ma kuonjorithia uguo ndira expect ngirici 22 ndakunengera ndugathondeke tu ni kuona wa ni uria twiragwo ni kindu gia tuhu na kindu gia tuhu ringi ukoraga uragitumira uria ukwenda uguo ona itangitara yuthi uguo no njage kumurora uguo ndimwire ajiria biashara eno kana wengi ni ta mutara ningi ingiambiriria riri ingiamba kumufundithia maundu megie mbeca tondu ni njui no wanona uguo ni njui no wonete no uguo ni kurahaneka muno na ni athii ni acida lottery kwa mfano kana ona no heo mbeca ni muciari no mundu ucio ndanakuhe values cia kuthondeka biashara iyo udilaga na customer atia maundu megie debts uturaga atia pricing uturaga atia ukambiria biashara na ingi muno maigagirwo biashara iyo no ngwigire ya 2022 na ni raithi muno iyo ona ithi muno kwi maigirwo biashara na goro na milioni cigana no ikuhara tondu mundu ucio ndanaheo conditions condition iria ikiritaga environment ya biashara tondu biashara ni environment uguo ingiuga atiriri onetamba gucokia kiuria giaku biashara ni nyingi na guti undu utangiambiria ona njugio kuma umuthi uyu ndikaga kindu kiria gitagwo drop shipping na ni ndathi mtandao-ini ndi na account yakwa ya social media ndioyaga indo handu kwa mundu ani ndatumira mbeca ciakwa ndahingura my social media account riu ni ndeciendagiria uguo ngathii ngakua indo handu na ngerando ndina kindu kina na giki na ndina mbeca ici ona yo no ndimetwe deposit ngendagia ciathira ngagira haria uriwe ngathii mtandao-ini ngerira andu ndina kina ajitiaga guthuka nduka-ini ngoya ngendia ni njira nyingi muno ingika no ni kira ingi insist kana ngiambiriria ni atiriri hihi ni tureuria kana andu ani mafundithitio about financial literacy to uguo gukwirite ngiambiriria gukorwo wina mbeca muhuko na gukorwo wina mbeca meciria-ini ni maundu maya mundu wothe wanakorwo wina mbeca muhuko ona ngihara na iwo mundu ucio ndacokaga ringi tondu ciuma muhuko no mundu wothe uma na mbeca ciake meciria-ini ona ngihara no ndu na muya meciria macio meguthondekete mbeca icio no acithondeke ringi uguo generation ira twinayo ya andu ethi for me na nie njitikiria tu ngwamire hau niguo reke nie ngwamire hau financial literacy mabe mafundithio tondu money is a game mbeca ni game na ndenda kuga atiri every game ni iri sheria ciayo okay every game ni iri mathakaga kwa mfano tungiwa football is a team's game football ni iri time na ni iri winners na ni iri losers nona andu atureta nyota kwi megucinda game ino na ni makaugaga na ni makaheana kakarugano tigari nyota itigwa ni kwa migweta tigari ki nyota no no kwi mundu ukwambiria thina wake haha tondu ni aneo mbeca tari angi no ndoi rules cia guthaka game iriku ino ni juano na football mundu ona ingiritie goal akerwo iyo ti goal iyo ni offside niguo nima so kwi maundu maingi megwikwo no megwoko ni young people tondu matifundithitio rules of this game so nie wajita kumafundithia riri what are the rules of this game tondu kwina ndingi macindaga na mbeca na ni kwingi macindaga naki na magwaga nacio you lose with money you win with money uguo nenda kuguku uguo mbeca ni njira tambe tucirute mihuko tucitware ha meciria twacitwara meciria-ini riu kanjuria kiuria kiu yes hari mundu ungi nake ugaga nie ndire guoko gwa biacara ni kuri kiruta kiu those are myths
uthi guko kwa biashara na guko kumanaga na riri njithikete kana guko kwa ungiga kaundu ugo ndakwira wene ndagukoro ugo ndakora itura riri ukoro kana harutagira wira utheremire watherema utukone no horo thimu makastoma gaku no ngeira hi kugikoro ni uyu urenja iratu niki itari ithiji na mbia ithiji no ti nduka ngakombora nduka nganja kwendia tawe no he maundu maingi muno we uwi nyito na tondu yakwa no ikugwari tondu ni no ndirakofagia ti biashara ndirekaga atia ni no ndirakofagia ndona customer no ndi customer akure niki gitumite kana mukinyitie hau atia nigetha magurage biashara yakwa yagwari of course ni ngacaria excuse kana ngacaria kindu gya gutariria kiria gituma biashara yuke atia igwe nikyo igwa gati ni ndire guoko gwaki kwa biashara ndiri na maitho kana ndiri na ati magukorora gwe ciringi ndiri gikorora gwe kumene sa ciringi ndiri gikorora gwe kumene no biashara ndiri gikorora gwe kumene no guo ndakwira it is a game so tugithaka game ino ri githiri na sheria ciayo it has rules we uratumia ruru iki nigetha tucindane nawe so ni nditikitie ati ni kuri guoko kwa biashara kana gakuo kwa biashara icio ni myths na ciagirwo gukumana thutha nigetha kaundu gothe tureka na ingenda gutara uguo mundu othe wa biashara mundu mukuru mundu mwithi na maundu maria mangi utanamba kuigirira biashara aba wike research yaku wega nigetha umenye haria ciringi yaku ukumi command yuke ikagia atia kiharo-ini tari angi ingikuruta ugu ona wina kuru kwega na wone mubira gutware kiharo gwire ru tuthake na ndikwire atiriri gukinya haha ni haha we offside kana nduri ha offside uginyitira mubira haha iyo ni kuheo card kana red card na maundu macio mothe ithe twakuhurura hura mubira tari angi no mani atiriri ni ukuigeria goal kuringana na sheria cia mubira ucio asa so the issue is tiguthaka issue ti biashara issue ti kumira kiharo na bia issue ti gukombora issue ti guthii kiharo ni uheo 22,000 ni njui maraheo cigana ile muraheo mugeri ni twahe andu ethi besha aingi mekwiyuraga nacio in quotes mekwiyuraga nacio tondu ri ndwamubundithia uria agirwo gwika na mbeca ici uguo na riugaga icio no twamenyaga icio ni twamenyaga ona itingituteithia no ti ati gutigi guteithia ni kuri andu manjagira na mbeca na mbeca nini gukira icio tondu ona kiambiria ni ari na muoroto kaundu karia gwika atia athie gwika no kwi mundu rambiriria ati tondu akirite acia tuhu uguo ri kiria gigutuma age kuga ati ndari na guoko kwa biashara niki tondu ndekuhota na no uricaria excuse ya gutuma ugwe yes tugeikia mwaro mwena wa urio ngi ni mbeca iriku nini ungajiria biashara nacio kana nyingi ungajiria nacio we ona no waje ona utari ona andu ona utari ona ki no wajirie biashara utari ona ki gukwira kwa mfano njoe thimu no tondikiri nayo na njuge ndina wewe ndagia guo ni ndina haha uguo na ndikiri mutandao-ini njuge ru ndahingura account yakwa ya social media na ndirendagia ki guo na nguo njikirite ngamura urenda kuona gututute no njendagia ngiri 5 no hurira thimu no ndire nayo customer ucio wanjira ndirenda yo ri ngagwitia nengera nguo iriku ino ri na customer ngendia ngakunengera ciakwa ngatigwo na ciakwa ndambiriria naki ndire kiro ndambiriria nakio ndambiriria with zero na hau niho twambire ku it's not about wina bia cigana it's about the strategy we strategy yaku ya biashara ni iriku so it's not about tondu kwengi makuameire ati etereire cikinye ngiri cigana ona nigetha ambiriria ki wira no tamba wikare the ni strategy iriku tondu kiria gigu sustain biashara yo ri ti wingi wa biashara tondu twana na biashara onejo we mukenya no onete biashara worth billion shillings sigithira no ni wonaga huka kwa mfano wendagiria hauja wa supermarket yo irakuire stoko yake ni acingi magana maigana matano no supermarket yo irakuire ira ya bilioni cigana 5 no ni hinge so it's not about how much strategy yaku ni iriku tondu kia kingi sustain biashara ya cingi magana matano ri ni ya bilioni 5 ri it is strategy it's not about the amount yes kada cia mwanya muno makiria ona ni ndikirathi na wakarura ni waigua tugikona tafarira ta ici igire ithatugu ndirathi ngihikukaga maitho na onani mwaka uyu ni nguona riu no kuona kindu togitonga ri twanginya muhuko ni ri kuhana ritonga mwaro ni waku akaura
Gatho muno makire gitonga ni mwakorwo mukiara muthingi mwega wa ndereti ya muthenya wa umuthi haria muthenya wa umuthi turarora horo wigie andu ethi na kigina muno makire mwaka uyu wa 2026 ni atia mebangite ni mahitie mariku mekaga naguo mwena wakwa ndina ataramu mohegereire muno makire kimathabu na horo wigie uhuri wa biashara nigetha tukorwo tukimenya atirire tukiarira muthingi ni thu mwena witu ri ni maundu mariku macio tubati gukorwo tukimenya. Karibu sana tukwambie nawe Shege. Ndereti ni yamba yaro mwena uria no kiuri kinene ndiramba kuyuria ni ati ni mahitie mariku mbeu njithi muno mekaga hoka ni uhoro wingi kigina muthenya wa umuthi. Gicira ni kiamba kugeithania mwirori wa Inoro TV nitagwo Faru Shege ndi mutaramu wa maundu ma uigithia na nthegio muno ni gukinia rika guku na kagikena muno riu ri ni woria ni mahitie mariku muno mbeu njithi koragwo gika hindi iria marakenda kwambia biashara ni kwambia biashara matai na strategy. 2 mageciria 1 kwambia biashara na strategy. 2 makao mageciria kwambia biashara ni pesa and that results makao magekira gititaga discipline. Wakora mundu araria arona fighter ndata ko differentiate fighter na capital. Wakora ringi muthenya ucio ri akora athukuma fighter yake yuma ngiri 3 no ndo na biashara ne na mbeca hau ri ni guthie kirabu anyu ciringi 10,000 akariga no 7,000 icio nyua ri itifaita ya biashara 7,000 icio nyua ri yuma stock akinywa agithiko gutha mwaka miaka iri ri akaona wera no kugorago akaje stress. So I think the no munene muno ukoragwo kihingisa mbeu njithe tukiambia biashara. I think it is more ne discipline na kwa kuhewira uria twambitie gitio. Yes no nyende nigetha onake mundu gwitwo Martin ukorwo gitugeithia wita muhuri biashara no nyende kumenya ati tukiarira muthingi hindi mundu akorwo ni ambia biashara kana hi mbeu njithi ungihotate kumenya ni urakorwo gitura muturire uria ukiritie kiwango kiria urona mbia. Wa mbere ni ngomba kugeithia muthikiriria wa Inoro amareta jitagwo Martin Junge na twendagia tiles. Yuthi kana andu mundu wothe urabatara kwanjia biashara wa mbere he kirathi kiria ubatie gukorwo ukimenya ubatie gukorwo na kuiga ungiiga kirathi ni kiria ubatie tuge for example no wanjia biashara yaku ni nini ndubatie kuiga kirathi kia biashara ya mundu wanjirie tene ni ubatie gukiririria na weterere biashara yaku ikorwo igitherema na nigetha uhote gukorwo githie na stages. Hatire bata wa go force kana ukorwo ukikara ta mundu anjitie biashara 10 years henda ugathie na stage imwe ya kere ya gatatu guo na ni ugikorwo kinya hari urenda. Hindi kuga hatire bata kuiga kirathi utamenyete na hihi nduramenya ni kuiga ureiga na githungu muragia ungihota ta kumenya you are living beyond your means ungihota ta kumenya ati ndireka ni ungirukitie hinya. Wa mbere ni ukoraga he maundu mangituikaga magathie ona ahuri biashara kawaida ni ukoragwo gika maundu mara utabati ginya ukorwo gika kana for example ugakora tari wira na ukorwo kiiga wira ha tuge for example nyumba ukorwo kioya nyumba iria utangihota kuriha kana biashara itangihota gukorwo ikiriha kana ugakorwo gitwarithia ginya ngari iria utangihota kwirihira we mwene. Maundu ta macio ni mokoragwo kimenya kana ni uraruta wira waku kana wikirathi kiria ubatie gukorwo kana ni ukoretwo ugithie beyond the means. Torengi ni ukorwo gistrago horo wa kuriha bills ni ukorwo gistrago horo wa kuriha ko ni aruti a wira kana maundu ta macio go no ngigeria gu control maundu ta macio ni ukuhota gukorwo ikirathi kiria ubatie gukorwo. Tukiambiriria mwaka mundu gwitwo Vao bata wa gubanga uhoro wigie mbeca ciaku kana financial uhoro waku wa kigina mwaka uyu ukoragwo yuriku na mundu angihota te gubanga uhoro wigie kigina giake mwaka uyu uria kuhuthira. One muthugo na gita tiriri failure to plan is planning to fail. Na bado ifukuini ria Proverbs 16 verse 3 the plans of the man belong to the tongue but the answer of the tongue comes from God. Ni wega muno na Bible ni ugete ni wega muno ko gifanga. Wega wa gifanga ni koragwo wega wa gifanga ke biashara ni hota ku distribute cash flow. Na ndia pesa ona tutakwari na horo igi mundu we biashara ini mundu wa kawaida mukenya wa kawaida. Wega wa gifanga ni uko cash flow applies to everybody. Ni hota ko ugezibis cash flow akora tiriri. Ati pesa saigirari ni uko hota kumenya tiriri dina gori yakwa ni ABCD. Negoro ngene ha thukuru ndabangite nigora ka froti handu nigukorwo ngiaka riu mbeca cia ingirari
ugakorwo ukigayania uria gubatie no riria wona mbeca na ndio na mubango wothe ni ukara no mbeca cio wahuthira undu utegubangite so riu ugakora mbeca nyingi ciaku ri nicio rirathi nikio wega muno ukiambia mwaka ni wega muno ukorwo bangite taru personally ndamenya mwaka uyu ni bati ukorwo ndegirira ciana gukorwo ngiaka ni ko ngiona kina riu mbeca ira ndirona ri ngamenya kile ndona ri kagania fulani gigathie budget-ini na ningi ni ukoragwo bado ni ukoragwo na mayo iramenya mwaka uyu ri nienda gwaka nyumba ya milioni 3 ni ukorwo ugiukira eko kawaida yukiraga the mweri ungithigwo ni mweri 3 no wakendora na mbeca ni ukajia gukira tena tene so riria wakorwo gibanga ni ukoragwo ginya na kio tu ni ukoragwo ringi wakorwo nduraheana mbeca ciaku obyo obyo ndurakorwo kiheana mbeca ciaku ovyo ovyo wakorwo wibangite wega taru ndariwega ringi wa gwibanga ri maundu mangi mundu akogibangira for example ta medical riria wakorwo ugibanga ni ukorwo na taru ukiambia mwako kamenya no ya kadi ya medical ukamenya atiriri mwako ucio ngithia ugeka undu ri mbeca ciakwa tondu thaici ungirora Kenya twina SHA ndingirikira mbeca nyingi nguri akora ndamathia raiko muno thiko ici ni murimu riria wakorwo ugibanga ukamenya no ya medical cover ukamenya mwako ucio mbeca cia kukongiona ri I'm covered by these okoro ni undu ungi okoro taru okoro ni horo wa okoro ni nyumba tuga kwendaga gwaka okoro if you don't have cash no thie bengi okoro wa kindu gitwo mortgage so maundu mothe mabagia na mibango maundu mothe ngwenda kuga mabagia na mibango okoro ni ta ciana ni school fees ri waka ukimenya atiriri mwako ndenda gwaka ndenda kuya medical cover okoro ni thukuru ukogicagura thukuru ya ciana ciaku ifete uko igithomera so when you plan you live within your means yes turi hau ceke kiuria gikoragwo gigitukania andu ingi batie kuona bia save mbere kana bati kuriha mathire makwa nigetha njoke njigithie kana save he mundu torage na kira sike ni torage na manju na kakugimara tiriri biashara taruri he mundu kuira atiriri for example I'm using this before save kana he mundu kuira atiriri ndikikiga tugo okoma jethagia tairo ndikikiga ati wira ria we bia to majunirite tairo agatongari ni amenya wira ucio wake wa tairo he know the tricks about it so it varies from one person to the other no korwo ukenda kwambia wira waku ri urenda kwambia wira capital ciringi milioni 4 no korwo ni go save you want to save from now up to mweri wa 6 niguo okon ni mweri wa muganja wa kinyari uthi woe karoni kangi ka milioni 2 woe roni utukani one capital kwa biashara so kwe mundu saveaga niguo akokinyia capital to for example gwire ukiambia biashara na capital ile yaku magiri mana 5 ri koma chances ya wira ucio waku kugwa ri si iguru muno ndu wa competition because everybody omundu thaici mundu angehikania aige mutumia nyumba mutumia bia ukoria mutwe ukora mundu ni ona igira mutumia nduka tigira nduka ici thiko nduka cithi ukora nduka cia literaini uguo so today I might be saving rucio nyonganiriria mbeca ngure ki ngure nyanji ira ndenda gwika tu there are three motive tugithi na mbere na tukarikana ginya ni kuri na andu mandikitwo kindia wakorwo kiona mushara ubati go save we kana ubati kwamba kuriha expenses for example jugaga atiriri this is my guidance aikorwo hikanĩtie ndu hikanĩtie no rihagwo ciringi 30 omo fati ukoge save ngiri 15 isi 15 cia tigara ri we fix hadu hariku we fix hau thini hadu ngiri 15 to komo rugaga atiriri nie ngomba kuhuthira ndie kira gigutia wakora huthira ciake data cia thira athi ginya komberera so ni ubati ukona discipline ugaga atiriri akonte hagwo ciringi ngiri 30 ri na ndihikanĩtie ri ngiri 15 ungiria ugihutha makiria ngiri 15 ugikate na mbeca icio riu save fast tu no korwo ringi no go ringi ariho ngiri 30 na wina family riu ni ukamba korora expenses ya gorori atiriri you first of all you be able to go come in check your expenses ukamenya atiriri ngiri 30 ni no hote kuhuthira ngiri 25 isi ngiri 5 njige but ni watho you know uhikanite ko tahikanĩtie ndubatie gukorwo kihuthira more than 70% ya mbeca iria wonaga if you don't save aikorwo hegwo ngiri 30 no huthagira mbeca okeria ciringi ngiri 25 mweri we he undu ndimeta kamu wa inoga rucio raku ndui kuri ororete because ndiko kire gethe rona muthenya wa muthenya kuhuthira never spend 70% if you spend 70% of what you earn ati ndona ngiri 10 kahuthira makaria ngiri 7 we ndirakuonanga kuiwira to rucio raku wethina-ini so 30% of what you get just save utakumanage okorwo ni mutumia ni ararire okorwo ni ciana okorwo ni mutumia ni atokere ngo iria ciari cia tene okorwo ni ratu cia rafari neke iria ciari cia tene wona ngiri okorwo wona ngiri 50 don't spend more than ngiri 40 cia kinyari okorwo ni mere mararire menda kurarira but tondu rucio rwaku ri
wakinya rucio rwaku rukinya miaka 60 years, you have not planned about life. So this is it. Don't spend more than 70% of what you earn. Thank you muno shagana ndigo producer kwa kijuri kana no kuona mutumia leke tabe tuthi kwi Martin ni ngwigwete gitonga auria mwaro ria atiriri ufati kwa biashara na pesa cigana na ni ngoda kuria atiriri ukihura biashara ni ha ufati kuera runi wa mbere nyambe njuge uhoro wa kwanjia biashara hakwa mwene ni njui no wanjie biashara no tari na mbeca na no wanjie na as little as you can as long as you have a plan. Ugikorwo wina plan uramenya kiria urendia kana wina customers yaku aria me handu uramenya ati ndoka akora wakarura ndamwenderia kiratu gikinie kugura ugikorwo na mwihoko ugikorwo na strategy ukimenya uri ukwendia no wanjie biashara na mbeca o ciothe na biashara yo ni guthii na mbere tondu wa mbere wanjia biashara yo na kiria kinini urona profit ire urona nini wahota kugania mahuthiro maku na mbeca iria uratigia ni kuhota guthii ukiongagira stock gaku kiria gwika ni gukura kahora no ugukura ni gukipo kimuvaga no ugukura uhoro wa kuya loan. Also I feel no way at any point na no gucokera ringi juga aikorwo wina strategy ya wira waku ni uramenya uri gukorwo kiruta aikorwo wina plan agikorwo wisure wina customers tondu he mawira marutagwo wisure ni ukuona customers. Taruni for example ngianjia wira uria ndajirie ni ndamenyaga ndina customer aria akwa me handu fulani iona ngiahirwo ni mundu ta milioni 1 ndingietigirire kuoya milioni iyo tondu ndamenyaga okorwo ni tairo ici ndireria ndastwara site fulani customer ni egucigura ni nguona profit nini ni nguriha maroni na ndigona kindu kinini koguo hakwa roni ni no njoe ngiandi ona itari na stock already no ndiruo agikorwo ndina plan na strategy na customers koguo agikorwo wisho maundu macio mothe ona roni no yote gutigira ni tuge kuri mundu uyu riri uma thukuru utari na customer hiya arenda kwendagia matunda hiya arenda kuiga nduka hiya arenda kuiga horo ige nduka ya nguo na wake atia nake mundu tocio ri kiria ingimo advice nake ni akorwo na wetereri patience kiria for example ukorenda kwanjia matunda na wina ciringi 5,000 tondu nacio no ciendia maguta ona no cianjia wira wa matunda kana ciringi 1,000 ugie na wetereri ati wendia ciringi 5,000 profit iria urona ni urahota gutigia kindu kinini kiria urahota guthii na mbere na maisha maku na ni urahota ku maintain stock iria no ngigia na discipline ya kana patience ya kwanjia biashara na kuiga okoneta go save kana kueterera uguo ni uguthio gikuraga kahora mundu cio auma thukuru tugeta for example aria me university ni nyonaga ngi makianjia wira na ndanona angi makuritie tufanda twa matunda kana kona mundu ajirie kwendia to boxer na mundu ajirie kwendia to socks ni akuririe uguo ginya ni agire nduka nene tondu ni akoretwo ena wetereri munene muno koguo gikorwo na wetereri ona gikorwo nduri na roni nduri no ndungika no wina ga stock kau kanini gia na wetereri ugie na discipline nigetha kiria kinini wona ukahota kugania oko wina family no riu wako wakiuma cukuru most probably ndukire na family githitigo koguo ungikorwo na discipline ya kuigithia kahora ugathio gicebaga kahora okay ugiongagera ga stock kanini no ugukura no gukinya haria urenda yes mundu gutocaga ndaigua nginyagia hau tukinyite nturetekanie ati mundu ni arabatara gukorwo agisave kiuria kinene bati gukorwo gisave ku ni bengi ni sakoi ni na thimu app cia thimu bati gukorwo gisave ku hasa riu hego go save no save sako no save fegi na rege ni kore tuga ici cia thimu no go save thimu ine ri go save thimu ine ri si ya mshwari ukithi handu ni ukuthura mbeca icio wikie. Let me explain to you. Aikohara wigete mbeca ciaku kana tuge mobile wallet mobile wallet handu wigete mbeca ciaku aikono usi access within 2 weeks iyo ti saving ni kuhenia rahenia ngoro saving ifati ukorwo kindu ati niguo access you need to take 3 weeks ati niguo area wage na need thiini waku ukamenya mbeca cikuraihu aigia mundu asefaga mbeca wakwa igete mbeca in the mobile wallet it does not make sense at all icio tigati hanini ocirie. Let's come to the sako yendaga sako ri nduga save sako aiko sako yo ri mutiria kuma ndo au atano niko ndimeraga aiko sako ri yo ri ndo ya ndo atano kana atandatu nginya ndo 10 he ndo ndimeraga we ukihana kamwe wa inoga tondu wariri usave sako niguo koya runi. For example savete ngiri that sako watho wa sako no ndirire kuga atiriri gigabatara runi no multiply na maita mana. So if you say 25,000 times mo ne ngiri igana ni sako yo savete ngiri 25 so ugiaiga runi 25 ngiri 75 no nginya ngona ndo akujainira ki no nginya ndo ngona ndo akujainira runi. So aiko sako ri yo ri wika
ni kuhenia urehenia. So save sako ni wega muno go save tondu ugithu kwa baroni sako ri yake tutata co guarantee ni gusaino na ndora mwena wa sako. So ikondo ina ngari na ndo ina mugunda ri sako works for you winara ata tondu wa save fegi ugithu kwa baroni magwete hard security which is ngari kana mugunda ikondo ina hard security ri sako ni kwega muno. Then ikowe biashara ini na ndagia kuma ngiri mana matano kombata na wi sako na cio ndimeta kamugo wa inoga ni we niki sakori niguo komberoni. For example kero komberoni wa milioni 1 sakori wakoraga ni ugwitio cash flow na wetio security. No rĩngĩ ũgĩthi bengi ũkenda gũkomba milioni 1 magwĩtagia cash flow menda kũrora mũno cash flow na rĩngĩ security no korwo security kĩndũ kwenda kũgũrĩrwo. No for example mũndũ ũmwe wĩ sako wĩna saving ya ngiri mũndũ ũmwe wĩ sako kwenda kũgũrĩrwo ngari na ũngĩ bengi kwenda kũgũrĩrwo ngari. Bengi no ĩkũgũrĩre ngari matigwo na logbook. No sako megũkũgũrĩra ngari matigwo na logbook na no nginya ũkorwo na guarantee megũgũcainĩra. So sako yendaga mũndũ mwothe ta ithuĩ tũtarĩ na mĩgũnda kana mũndũ ũrendia less than 500,000 per month. So if you do for more than 500,000 per month wethiĩ bengi. So nayo bengi nĩ kwega no nayo bengi mũno nĩ favoraga mũndũ wĩna security wĩna those hard securities kana mũndũ rĩngĩ wĩna mbeca nyingĩ. No njukaga banks will always do better. So nĩ kũringanaga na harĩa ũrĩ. Ndikuga sako nĩyo njega kana mobile wallet nĩyo njega kana bengi nĩyo njega. Nĩ kũmanichaga atĩrĩrĩ at which stage are you in life kana wĩna kĩ do you have ũtonga waku hana atĩa. No njĩre andũ ũndũ ũmwe kwĩ meganaga haha rĩ ndĩ sakoi no me sakoi ũgathiĩ gũkomba rũni nĩguo kamenya ti kwanyu tondu no nginya ũgetio guarantor. Then wega to nyinjo mũndũ save-aga nĩguo ĩngĩ angĩgabatara karũni in future ndũkauge niĩ ndĩrabatara rũni rũcio no gũthiĩ ũkore. Tarĩu for example my friend haha manjĩta eragia tairo no athiĩ handũ ona thoko nĩ yahingũka ame atĩrĩ even if come in here nyone capital ya ciringi milioni 20 nĩguo expand wĩra. I'm so sure about the market. Look I consider sako ũgathiĩ kũu kũrĩa ndũrĩ arata mathi gusaini arata ko nĩ saini nyina abo ikara rĩngĩ sako thina wa sako nĩ rĩrĩ wasema sako wako baroni wera ata mũgũsainire wathi wagũra kari kana watwara mwana thukuru uge tiga nĩ tũramũsainire karoni rĩ mwana agaikarire mũse ona ngari ona na ngari ona nayo njerũ rĩ nĩ roni. So it really matters where you are but I usually recommend bank. Bengi no ĩkombere nginya milioni 800 my feasibility study mo nĩ kũhota kũrĩha. Banks always do better. Yes nĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ mobile loans nĩgetha ngoro ngĩkirio hanini andũ aya nao makombaga thimũ-inĩ aingĩ ona makomba makanyue ũngĩthi makomba makanyue no ngwĩre ma gũtirĩ atĩ mũndũ ũrĩa wakomba rũni rwa thimũ ndikwenda gweta kĩrĩa ĩ gũtirĩ mũndũ ũrakomba rũni rwa thimũ ũkaigua atĩ nĩ kũracia aracirie. Aingĩ ao ona ni mwenyewe niĩ itanambia ũkombo-inĩ ũyũ rĩ tauni na ngeji ukomba rũni rwa thimũ hĩrĩa ndakombia karũni ga thimũ ka mbere ka ciringi 10,000 nĩ mũhiki ndarĩ nake akĩhe pressure mũno anga nĩ ndagũthiĩ date anga ndanjũria anga hau no ndamenyire njuĩria anga nĩ 5,000 anga ndirendi ngirora na ndige ndandige ngĩmũkombera ciringi 2,000. Gũtirĩ mũndũ ũrakomba rũni rwa thimũ wega kaũndũ wa bata nacio either akomba akanyue kana akomba ekĩrithie mũhiki. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa marũgame aya maranjĩrorera mũndũ ũrĩa wakomba rũni rwa thimũ wega kaũndũ nakuo rwa njuga marũni ma thimũ nĩ ũkombo marũni ma thimũ rĩ tauni ndakomba ndagwire ndikũrĩha intentionally niguo mabroka rudi komba rudi mabrokire and I don't even care maroni mathimo tigana no mundu ni afati gukura kiriha second. Let me explain about tukireke abudi mwana mamutuaga ngombo abudi mwana mamutuaga hete ezekoli that gora mamutuaga ngombo ugithoka pero ndirathi mwana ciringi ngiri 20 ri urako ngiri mekoreka ngiri 3 kana ngiri 4 makona ngiri 16 umenye mu andu ora mahe ngiri 4 o muthe o mweri at the end of the year andu mahete ngiri 48 ikamahitia me biacara-inĩ ya majui me biacara-inĩ mathiaga makahenia maroni ma thimũ makaheo limit ya 1,000 maigana 500 he 500 akarengwo 16% akarengwo ciringi ngiri 80 maju tone na faita nona arona uga akakomba gaikia kuri aikia wĩra-inĩ ka biacara-inĩ o mweri anebe ũgĩtara mwaka mũgima anete mobile loan more than 1 million ara mbeca ikũrĩa ciathire ndaramenya athikanĩra kũhoerwo nĩ arogirwo maũndũ maingĩ mahingĩ maroni maya ma thimũ ũngĩhota ona he muthuri wigita ko njitai ndamuheo rugano athi thio block maroni mathimu tondu wa riri ungithio kwa beroni rwa thimu rwa 500 ri mweri uri ha ciringi ngiri 80 interest no ngia maguru mau makuthie bengi ukombe 500 mwaka mugima urihaga interest ya ngiri 50. So what you pay in a month ukikopa beroni rwa thimu ri it is more than what you pay in a year ungithie bengi weroni rwa SME na riu mehingi sa muno maroni ma thimu ri mwite yoy wewe mundu agigwitira ri rwa thimu rwa 500 menyaga uyu ri une kama wa inoga ngatho muno makeria kwa ihinda riri mwiroreri le tukoba guthi kwi mundu gwitwo Joel Kimani kure muno wa Moro nigetha tuigue uge wa aikari Moro na makiri mari mangi mothe no tukuthi na bena kuya ciuria ciaku nende nicio kinyaniria oro undu muna kure muno wa YouTube tabetwikiri tugucoka tucokereria
Ngatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa tayari guku ni Moro kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku ngukorwo ngeraniria na mbeu njithi ndereti-ini ya mbeu njithi gwibanga kimbeca mwaka uyu wa 2026 reke njigue uria mbeu njithi mebangite na maundu maria ringi magitanyite gukinyaniria itegute mahinda korwo gikuhiriria wanjie na maritwa maku na hihi we wibangite atia mwaka uyu kimbeca. Thengio hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Ngugi mũikari na mũyuthi wa kuma gũkũ tayari kĩmũhuko tũrenda gwĩbanga mwaka wa 2026 ũrĩa tũkũhota gwĩkũria mĩaka ĩyo ya ĩhetũkĩte nĩtũkoretwo na mathĩna maingĩ tũgakorwo tuona mbia tũgakorwo twĩ wasteful mũno no kwanjia rĩu thaa ici twĩ 2026 nĩtũrenda gwĩbanga wega mĩhuko ũrĩa tũrĩhotaga gũsave mbia nyingĩ nĩguo tũhote ona gwĩkũria kĩmaica. Wakerĩ nĩngĩenda kũria thirikari itũ nĩtũiguĩte nyota fund nĩraheanwo kũndũ kũngĩ guothe no gũkũ gwitũ ndĩtũkinyĩire na tũngĩkorwo tũkĩmĩona na tũingĩrĩe kĩndũ mũhuko rĩ no tũhote gwĩkũria na kwĩyendereithia nĩ wega. Na hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrekaga ma wĩitangi wa mbeca ũratanya wendo gũkorwo ũkĩmeka mwaka ũyũ? Haya nĩ wega mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte nĩtũkoretwo tũgĩtũmĩra mbia ũru mũno tũkoretwo tũgĩtũmĩra mbia na wĩitekangi tũgakorwo tũkĩhũthĩra ndawa tũgakorwo tũgĩthiĩ sherehe mũno no kwanjia rĩu ayuthi aingĩ nĩ manjĩtie gwĩbanga sherehe nĩtũrĩthiaga no tũgũpunguza nĩtũgũkorwo na limit. Nĩ sawa reke njarie na mbeũ njithi ũngĩ korwo tu ũgĩkuhĩrĩria twĩre marĩtwa maku na hihi rĩ we mwaka ũyũ ũrebanga atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Sera Wanjikũ mũikari wa Moro na mwena wa tayari ithuĩ mwaka ũyũ twĩbangĩte gũkorwo tũgĩsave mbeca citũ tondu ta yuthi ni twagaga gusave mbia tugathie masherehe no mwaka uyu ni turebanga gukorwo tugisave mbeca citu niguo cigatuteithia gabere kana miaka ingi iroka. Thank you. Hihi we ni atia ukoragwo gikana uratanya atia kwararamia undu ucio nigetha ukorwo ukiona mbeca makeria? Ni hakwa nyendagia mitura nyendagiria mbeu njithi ya mwena wa Moro ndimendagiria tumitura haha na mbia icio iria nyonaga ni ndibangite kwandandura wira wakwa na gwandandura kä atä no hote kwandika mundu ungi wa kutwendagi nake mitura. Hihi tugitiri hari utaro waku kuri mbeu njithi ni uriku? Andu matie kuhuthira mbeca uru ta mbeu njithi tondu miaka ingi iroka tuti uria thirikari iguko ibanga maundu mao koguo andu mahote ku save mbia ciao niguo cikamateithia maundu-ini mao. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV acio nĩ mbeu njithi akuma gũkũ mwena wa tayari na nĩ makiuga onao marĩ na mĩbango ya kũhũthĩra mbeca ciao mwaka ũyũ na ũndũ wa mbere ũrĩa matanyĩte gwĩka nĩ kũnina wĩitangi na iria magĩtaga sherehe magĩkorwo magĩkĩnyihia nĩgetha mbeca iria marakĩona ikorwo igĩkĩmaguna. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa tayari Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno makiria Joel na aikaria kuria mwena wa Moro mundu gwitwo Manjus Martin no nyende kumenya atiriri ni mahitia mariku kana ni discipline mahitia mariku ma kimutugo andu a biashara mekaga kana ni discipline iriku mundu wina biashara afati gukwe nayo? Number one, discipline iko si nyingi no ni njugaga kindu kia mbere ifatie ikorwo gi time management. Ugikorwo na discipline ya time iyo niyo kite stage ya mbere ya kwanjia biashara yaku. Undu ungi wa keri ni consistency. Aiko wina customer kumamenyerie service njega mamenyerie kumenderia indo cina product njega tondu koraga gukwi biashara ingi ithiaga igithukagia quality ya product iria makoragwo nacio. Ucio iyo no dimite lack of discipline. Number 2 nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya gũikarania na andũ aku a wĩra ũrĩa mũrarutithania wĩra nao nĩ kũraringana na harĩa biacara ĩyo ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩthiaga na mbere. No nginya ũkorwo na a very good relationship tondũ wakorwo na relationship na aruti aku a biacara nĩ megũkorwo na relationship njega na customers noguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩiga customer. Ũndũ ũngĩ nĩ kũregulate kĩndũ ta stock management indo ta icio ũguo ũgakorwo ũkĩmenya product fulani ĩgĩthira nĩ ĩbatiĩ gũcokio product ĩrĩa ĩrathiĩ nĩ ĩbatiĩ
ni ĩrĩa ĩrathiĩ mũno nĩyo ũbatiĩ gwĩka atĩ na maũndũ ta macio ũngĩkorwo na ũmenyo wamo wa stock management biacara yaku no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega ũngĩkorwo na ũmenyo wa maũndũ ta macio ndauga ta time management relationship yaku na customer na staff relationship ya staff na customers maũndũ ta macio ũngĩavoid maũndũ ta macio ũkorwo ũkĩhĩtania namo biacara yaku no ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega mũno tatareke njũrie kĩũria tondũ mastika mandĩkĩtwo atĩ gũkombithia nĩ kũingata customer mũndũ biacara-inĩ abatiĩ gũkombithia andũ kĩũria gĩkĩ no ndĩgĩcokie na njĩra igĩrĩ gũkombithia customer ti ũru tondũ kũrĩ customer nĩ makoragwo na discipline ya kũrĩha no bado angĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnini wĩna biacara nini ndingĩkorwo advice angĩkorwo ndũrĩ ũratuĩka stable wanjie gũkombithia tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere gĩa ĩyo kau nĩ gacĩra gaku ka mbere ga gũkorwo ũkĩhinga biacara yaku ndanona na ndanakorwo ho mũndũ akombithĩtie mũndũ biacara mũndũ akwĩrĩte nĩ gũkũrĩha by mũico wa mweri no rũni rũrũ gatĩki credit ĩyo gatĩki nginya more than 1 year ũngĩkorwo ndũrebangĩte kana ndũrĩ na stock ĩngĩ kana ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka ũkwenda gwĩka atĩa kũhinga tondũ nĩ ũrabatara kũrĩha staff ndũkĩnja kũmĩra ndĩraheire client loan nĩ ũrabatara kũrĩha nyũmba nĩ ũrabatara gwĩka maũndũ macio mothe ma biacara na nona wakorwo ũkĩheana maloni maku kwĩ customer rĩngĩ no ũkorwo ũkĩũre no angĩkorwo customer waku wĩ sure nĩ ekũrĩha no mũkombithie kĩndũ kĩrĩa ingĩ advice no ũkorwo na kĩndũ twĩtaga ta agreement aiko no nginya ũheane credit no mũ agree na customer no make sure ni ya capture in case a fail kuriha uria kana no mũtwarane nginya mbere kakundu ta igoti-inĩ kana uria mũngĩtania mbeca icio no agĩkorwo biacara yaku bado ndĩrĩ yatuĩka stable ndingĩkorwo advice wanjie kũheana credit iyo nĩ njĩra ya kũhinga wĩra waku aha nĩtũcoka kwa mũndũ gwĩtwo Vao Ruchege twari ũhoro wĩgiĩ savings nĩguo ũtindĩra o hanini tondũ wa andũ arĩa me gĩcagi-inĩ na arĩa mathiaga makagũra karimũ magasave thĩinĩ wa tũrimũ na arĩa macevaga makauga mbia ici ndigũcioya ngacihũthĩra mũico wa mwaka nĩ harĩ umithio wa gũsave mbia ũtekũhũthĩra ũgacihũthĩra mũico wa mwaka na ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũrĩmi mũnini ũrĩa ũratũrorera wĩ gĩcagi-inĩ wagũra karimũ enda gũsave hau ũngĩmũtara atĩa one aikoiga mbeca karimũ-inĩ ewe kĩrimũ ta karimũ kwa wigaga mbeca ngwĩra nĩkĩ Sega ni kuria ciĩrĩ itumaga nĩguo bude mere mandemeraga ma na no wega gakima getwo karimũ nĩguo getwo nĩ tindageta getwo karimũ ndauga atĩrĩrĩ tuge for example ina milioni 1 wigĩte bengi wa save ura gũsave by December kwa target ya milioni 1 tuge work in a certain bank uguo raiga mbeca ukaiga rĩ mũico makana wako na milioni 1 waiga karimũ-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ no karimũ kau gaku koĩ harĩa wigĩte mbeca no ingĩthiĩ njige January thiĩ bengi ya ngũkorwo menye mũndũ etagwo relationship manager he marũni twĩtaga maybe an overdraft loan ũthiĩ nĩ waiga December yakinya wona ndĩna milioni 1 no noti atĩrĩrĩ rĩngĩ kwenda kũhingũra branch ya Tairo rĩ nĩ ngũbatara 500 extra nĩ ũgũthiĩ bengi wĩre manager atĩ niĩ save-aga nao niĩ save-aga na bengi ĩno yanyu na niĩ no egũthiĩ gwĩtia proposal yaku na gwĩtie nĩtagia proposal kona ndĩrenda kũiga Tairo handũ hana nĩgongera ngiri magana mbeca ciĩkwo igũciarĩra tu no athondeka statement yaku ya bengi no rĩo waiga mbeca karimũ-inĩ no karimũ gaku gekĩte no karimũ gaku koĩ wĩna kĩ no karimũ gaku koĩ wĩna mbeca so harĩa waiga mbeca rĩ advantage to kũiga mbeca bengi-inĩ rĩ advantage nĩ ĩrĩkũ one tuge no waiga ciringi milioni 1 ũsevita ciringi milioni 1 target yaku ũsevita nĩ gũseva milioni 1 by December ukinya mweri wetano ũsevita ngiri magana matano ũgena bata wa ngiri magana merĩ bengi he rũni rwĩtagwo cash cover loan wone ndathi ndoya ici ciakwa ndigũcokia ndigũkorwo discipline ya gũcokia for example kwĩ ndai na ngiri magana na bengi ngĩona gũbatara ngiri magana matatũ ndoya ciakwa manana rĩ ndingĩoya ciakwa manana tondũ ndingĩcokeria mbeca tondũ ngĩthiĩ komba matatũ ndakoma matatũ rĩ niĩ kombe bengi nĩ ngombera na nĩ ranjĩtia rũni mũico wa mweri so one no ũthiĩ rũni rwĩtagwo cash cover wĩigĩte mbeca bengi so advantage ya kũiga mbeca bengi nĩ ũgũthondeka settlement two nĩ ũkũgĩa na access ya unsecured facility nĩguo kahe mũyuthi taniĩ ũtarĩ na mũgũnda na ũtarĩ na ngari ngari ndĩnayo nĩ ngari igũrũ yo 15 years ndĩraraini na kĩrĩa rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ ũkĩiga mbeca bengi rĩ nĩ wega mũno you have access to credit facility he mũndũ ũreuria atĩrĩrĩ niki gutuma thiĩ njoe rũni ndĩna ciringi 800 thiĩ njoe rũni rwa ciringi 200 ndĩmarĩhe na interest handũ hathi njoe 100 maya makwa merĩ tondũ wa ici wikĩte bengi kĩrĩa mekaga gũkorwo nĩ ũkĩre mũcanũku rĩ waiga 800 bengi rĩ nĩ ũheagwo na interest ya 10% 10% ũngĩthiĩ kuo ũkombe rũni rwa 200 rĩ
nä å kå heo na mekonge kä interest ya 1% ka 2%. no gä kä ndå taka discipline nä wagä kä tondå ngä ici ciaku ndå gå cokia na no iragå ciarä ra ciaku ndå gä cokia tukoma kunyitira hau uguo nigetha tukorwo tukiikiria ni tugucoka tucokererie na ndereti ya mwanya muno makire ni John Kigitonga mwena uria ari na ataramu mohigiriire uhoro wigie gwibanga wega muno makiria uhoro wigie kigina muno makiria mwaka uyu wa 2026 kwa ihinda riri tumbe tukirie ni tugucoka tucokererie gathi kuraya. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens ndagika ithano tu kuma Matu town na wareha cash ngiri 280 wareha na installment ngiri 330 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. twacokererio ringi mwirorero Inoro TV ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera umuthi turarunga ciegie mbeca na uigithia makiria ri tukianjiriria mwaka uyu nigetha mamwe ma matanya maku mari rakoretwo ukiiga uhingie mwaka uyu maingi ni njui ni managibatara mbeca na mbeca icio ni gwethwo igiethagwo na nikio tukiri na ataramu na ahuri a biacara guku studio-ini citu na gicoka hariwe hari kaundu andu ethi muno makoretwo makiaria nenda-ini cia ukinyaniria na amwe hihi matikiri na ugi wa maundu macio hari ubatie kuiga mbeca ciaku muthitho uyu uretha ri kuri aria matwaraga bengi-ini kuri acio marakirwo ni wakarura maiga karimu-ini no kuri kundu kungi uigwa ukirwo stock shares mahota macio icio ni ndu good thank you muno nitana bagucokeria guo reke nyambe njire murata wakwa cege undu ungi wigie karimu tono wega anake akamenyaga undu ungi wigie ki karimu tiga kigu actually
ingĩrora from a very atomic point, yani njĩra nini piu harĩ bengi na Karimũ, mũigi wa Karimũ ena advantage gũkĩra mũigi wa bengi. Ũngĩiga ciringi 1,000 wĩige Karimũ-inĩ nake ũyũ aige bengi, tũrenda tũcemanie December, o mũndũ akanengera 1,000 yake, na tu assume status yate yo ndĩngĩũra na yaku ndĩngĩũra. We nĩ ũkanengera 1,000 yaku tondũ kaingĩra Karimũ-inĩ wĩke atĩa ũrute. No ũyũ waigire bengi, the match he can get ni 950 to no agatinio cia kuruta. That's very from a very basic way of thinking kaundu kegie Karimũ. Uguo ri ndenda kwaria tukiaria horo wa saving, kuiga tu besha for the sake of kuiga, you are losing it from whatever okana wikogore kuothe wigaga kwiko besha utigũkũrera kũra nĩ kũluzi ureka atia no ni paradox tondu mundu wothe urenda kuigithia bado no muhaka wambĩrĩrie na go save. So ne njũĩ tuhinyagĩrĩria kaundu kau kerwo nĩ Chege, no nĩ njũĩ from a very basic point gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamba kwĩyũria kaundu kamwe andũ mateũragia game-inĩ ya kuiga. He kĩndũ gĩtagwo inflation. Mbeca ciĩ Karimũ-inĩ kana ciĩ bengi, kwĩkorwo harĩa irĩ citiraciara kĩndũ, both of you are losing. Na ndĩrabatara nĩ mbeca cigana wĩnayo right now, an average of 4%. Mbeca icio nĩ ĩraruta value ya kũgũra kĩndũ. 1,000 ya thaa ici ndĩhuana 1,000 ya mĩaka 5 mĩthiru. Okay, no 1,000 ĩrĩa no na kinya 5 mĩaka 5 mĩthiru nĩ ngekire maũndũ manene hanini gũkĩra ũrĩa ũngĩka na 1,000 ya thaa ici. That is inflation. Whether ciĩ Karimũ-inĩ kana ciĩ bengi ici na kũrĩ ũrũngĩ, na rĩmwe nĩ tuigaga handũ nĩgetha njokie kĩũria gĩaku. Kwa mfano njuge wĩna mbeca ũguo rĩ nĩ hawagĩrwo nĩ kũiga. System ĩrĩa ĩtagwo bengi ĩkoragwo ĩdesignĩtwo ĩthiĩ na mbere kana ĩkũre nĩ tondũ wa your ignorance. System ĩrĩa ĩtagwo bengi ĩdesignĩtwo nĩ ũndũ wa mĩdesignire ĩkũre nĩ tondũ you are ignorant about what you should do with your money. Nĩkĩo woyaga mbia ciaku ugathiĩ ugasisave ku bengi, no mbeca ĩyo ĩgĩkinya bengi ũguo ĩtagwo rĩtwa rĩtagwo debt, nĩ atuĩka thirĩ harĩ bengi, nĩ tondũ bengi nĩ ĩgakũrĩha mbeca icio. No ũkiuma nja ũguo ũgĩkĩhũrũka mũrango ũguo, ena watho wa gĩceria gũtũmĩra 90% of mbeca icio ciothe ciĩke atĩa akombithie harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. So rũrĩ rũu rwatiga debt ĩyo yatiga gũtuĩka liability, yatuĩka asset ĩciarĩre bengi. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo kũũria harĩa mbeca icio, kana ngũthura Karimũ kana ngũthura kũiga thĩinĩ wa Matesi, wa mbere mbeca ĩyo nĩ ĩrakũra tondũ money is an idea, na nĩ idea yũrũraga ũguo ĩgĩcaria somewhere to grow. Money is an idea. So ũguo rĩ nĩkĩo ngwaga gũthiĩ Karimũ-inĩ, nĩkũgwo na rĩmwe ngwaga gwĩciria bengi njega, ona ndathiĩ bengi rĩ thengia uguo hi wina intention ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ haingĩiga mbeca ĩno ĩkũre. Wa mbere twĩraga andũ ambĩrĩria mũndũ wothe ũreciria ũhoro wa mũtũrĩre wake emergency fund. Hau no ha mbere, hĩndĩ yothe kaũndũ no ũguthũkĩrwo nĩ kĩndũ kana kaũndũ no ũhanĩke, wĩna emergency fund, tondũ gũtirĩ kĩndũ thoni reke ngwĩre umĩte hau nyitwo nĩ ka emergency fund, wanjie gũtũkomba ũkwanjie no ngĩmuona TV-inĩ ang'arĩte hau na ndarĩ onake. Ĩyo nĩ thoni wĩhumbagĩra nĩ tondũ nĩ wĩigĩte kamũthithũ gaku getagwo emergency fund. No kĩiga emergency fund harĩa hothe ũkũiga wamba kĩũria kĩndũ kĩa mbere, the objective is not growth, objective is you beating inflation. Uguo no wige handũ na nĩ njigua tũmĩra iga money market fund akwa mwatha ũratwĩra na gũkũ ũraciara 6%. Yes, it is true, ĩraciara 6% nĩguo, but what is inflation? Like 4%. Ukona ono kwa ĩraciara ciringi harĩa hothe mbeca yaku yagĩrĩirwo rĩ nĩ ciare ciringi ĩyo. Twauma hau rĩu tũrie now optimization. Optimization nĩ kuuga atĩ nĩ ĩngĩciarĩra kũndũ kũnene biũ. Tuthiĩ reke tuwe kwa mfano wa njũrĩa kĩgiĩ stock. Stock nĩ kuuga atĩrĩrĩ, stock is a unit of ownership. Biacara ĩyo part of it nĩ yaku. Ũrutaga ndũmĩre example, ũrutaga wĩra Inooro, no to gũkorwo hihi na nenda kuga to gũkorwo hihi tondũ ndiũĩ, to gũkorwo hihi ũrĩa mwandĩkwo peke ya we na Inooro tiga mũcara, hatirĩ ũndũ ũngĩmwĩta
mwitaino ugo kaundu kaikuhanike rucio maundu maku ndakubutana wainuka no kwikorwo wina ka 1% gaku kainoro riri ni riaku ni yaku ugo whetha wi guku kana nduri guku mbeca iria ciothe irathondekwo ni inoro ni ugairwo kanyamu kanini kuringana na gacia karia winako na nikyo twiraga mundu atiriri guti kindu kiega ta maundu ma wonaga biacara ici wonaga nene kana ni bengi kana ni ile ko tangiuria kana no won ka biacara kau part of it na twafatara mbeca nyingi umuthi ukuma mweri wena na last year sheria ni cia cenjirie no won share imwe ya kambuni ile yothe ungienda share iyo imwe kwa mfano uthie bengi ndenda ona itakugweta ritwa bengi nyingi umuthi iria ina goro muno ri ni around decrease ciringi 300 cmwe bengi ina goro muno iria ina raithi muno ri around 20 bob reke njuge wagure wa raithi bengi wa kurenda bengi eno wina ciringi gana ri wina cia cigana cia ciringi 5 no igikwira wina cia 5 ati no ukorwo wi cia hold handle igana he nyona comment section makiwa oko mbeca icio ni thi wa ngiri 5 icio ria no ngeurete ngicio 5 ri ciena no ukirite generational wealth nacio tondu kwambiriria success yambagiriria na kwambiriria ti wingi wake wa mbeca no winuke na cia 10 na winukiria ciana cenji tondu nugurire tucia ugo ngeira atiriri tukiambiria uhoro wa kuigithia ndenda kuga atiri urenda gucommand mbeca ciaku ciguthukumagira ihinda rigana atia for me I'm looking for kindu kigukura beyond me, it would outlive me ugu reke njigithie handu kambuni one nene kungira na igutura ni gehera ndimitige it outlive me nikio na tugithie tukigura share na njugo ugu na ni kaundu kanini muno kuguhora share ni no ugure share imwe no wigane urafatara tu kuhingura CDS account kuhingura CDS account you walk to any bank mfano no uhingure CDS for free no utumire stock license stock broker kuhingura account ni free ucoke mahege inskiria twitaga instruction gurira ciena no ukorwo ukufukuzu with strategy draw akenda gukura ciothe you need to grow strategically utego special one no uthi hari maundu maingi tondu thocia siku no uthi ugure special funds no ugure no igithie government securities no kurafatara ukigithia maundu macio mothe ri ni juga knowledge is okay gigweta horo wa government securities whether dari horo wa treasury bills dari horo wa treasury bonds niki kiu kana kidirenda ukabo kamenya niki kiu tondu no kwirwo atiriri government securities ni minimum ni 50 mwaka ukora mwaka era gucarithiria na 10 or 12% no kerwo ati nigetha njarithie 12% ino kana 10% ino ri ni hahangi hihi ingikorwo ngithondeka mbeca zaidi okorwo kwendaga tu safety ibesa cia kuthigiora the government securities no ngo kwenda handu ngeciarithia nyinga ingi piu ono ceithie 60% 50% do the special funds special funds national sina structure na si design to tofauti na stocks ni tofauti na money market fund ni tofauti na government securities issue ni menya ku raigithia but the bottom line is kana ndure wafathania atiriri people and wala massive mbeca tu peke yake ultimately they lose wagiro kumenya iyo saving ni a launch pad waiga mbeca ici nigetha wiki atia nacio ndaciga haha tondu ndirenda wa mbere cikure nigetha njike nona uguo gu save tu no twafundite hi horo wa gu save no horo kinya ha uria gwi I think no wakaru kuwete no wige nigetha ugacitumira December na maundu maria mangi na tiuru no mani atiriri ukiiga ciringi gukoma muthenya ono mwoguo ndukanaige mbeca handu kafe iciare ciringi imwoguo wona ithugukite uguo tondu yumete moko-ini maingi muno gukomena moko maku ne gukaga for one intention igicaria handu ingiciarira uguo tu rugamira o hau na ni ngucoka hariwe ni undu wa githomo kiu kia maundu macio tondu andu aingi matire marataukwo horo wigi shares na mundu ni akwiyuria hihi ndaigata ndagura shares ta 10 icio cia 20 na ni ndionaga mbeca cigana hau ni ugutucokeria ngioka hariwe bwana Ngugi riria uraria na andu ethi kuria matura-ini makiria na mawira-ini aria ndike na aria makiri na biacara ciao ni makoragwo magiciria horo wa rucio kana mundu onaga haha gwa thaici thengio muno ni kiuria kiu no tondu ndikwambite kugeithania no njetikirie nyambe ngeithanie niguo nyambe ngeithie Cikwa George
wa Warecho ekuria Mau na Kenya Mau na Margaret ya Mombasa na family yothe ito ya Big 6 na client yakwa othe na sako ĩrĩa ndongoragia ĩtagwo Transit boda Rider Sacco. Kũringana na ũrĩa twaragia na andũ kũrĩa njarĩ nĩ ũrakora nĩ kũrĩ andũ marerutĩra kwanjĩrĩria gũsave na angĩ ũgakora matirĩ na ngoro ĩyo ya gũsave tondũ saving kĩndũ kĩa mbere ĩrauma thĩinĩ wa hakiri tondũ hakiri nĩcio cikoragwo cikuĩte ũtonga na cigakua ũthĩni. Ta rĩu rĩ he hĩndĩ ĩmwe ndonete nĩ ndaikarĩte ũguo itegũsave na ndikĩnyuaga njohi kana kũhũthĩra indo icio ingĩ ciothe cikĩhũthagĩrwo no ngiona mũrebi ũmwe aranjoria sasa we na kunywa pombe pesa unapelekaga wapi? Lakini mimi zangu napataga za pombe na nina save. Ule ule napataga zangu za pombe lakini hata zisave, lakini zako zenye kunywa ziko wapi? Na kaba keruka ule ngemwira ngionaga ni ajira kaundu keho na kaundu kau ngianjĩrĩria gũgeciria na nĩ matondu ndirasave rĩ na ndirona mbeca rĩ no we nĩ arona kinya cia kũnyua rĩ kũrathiĩ atĩa. Rĩu nĩ ndethire handũ na nĩguo rĩu nyendaga kwĩra andũ na gũkũ nja nĩ wega gũkorwo ũgĩetha handũ ũrasave. Ta rĩu ũgakora ta rĩu ndathire ngĩsave ũgakora ndarasave ngoya roni handũ harĩa ndoya roni ngagĩa kĩeya tondũ mbeca rĩ ndiĩtĩkĩtie mbeca njikare nacio mũhuko citarĩ na kĩndũ cireka. Mbeca ndanjia gũcicave rĩ ngoya keya hau kaya kau rĩ nĩko ndĩrĩoyaga nako mbeca ũguo. Rĩu rĩ ũgakora no ndĩrathiĩ ũguo tugathiĩ tukaigira wĩra wa mutumia tukaigira atumia itu wĩra na tugathiĩ na tugakorwo tũgĩthiĩ na mbere no ũguo nĩguo ngoragwo tugeragia gwĩka kũmatara andũ kũrĩa mitani. Ta rĩu ona acio anduthi no tukeragia kũmera ũguo na nĩkĩo na sacco teno tũhingũrĩte tũrageria kũmĩtindĩka na mbere nĩgetha tukorwo tugĩtwarithia andũ aya na mbere tondũ nduthi thaa ici cina mbeũ njĩthĩ aingĩ na nĩyo tũrageria ũrĩa megwĩka atĩa megwĩcokanĩrĩria mũndũ acoke agĩe kanyamũ gake ti gũthiaga gũgĩtwarithagia nduthi na gũkũ na mwĩganithio mũingĩ na hatirĩ kĩndũ mũndũ aragĩciria. Nĩ wega mũndũ agĩcirie tondũ mũndũrũme hĩndĩ ciothe ũbatiĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno mũtwe-inĩ waku. Rĩu ũtwarithiainĩ wa nduthi to gũtwarithia nduthi atĩ wokĩra rũcinĩ waigua nĩ aruruma atĩ we nĩ wathũkũma. Ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ĩno ĩna injini ĩno rĩ wagucia maguta rĩ nyamũ ĩno ĩrathiĩ gũthiĩ na no ĩthiĩ ũguo ĩkũhorie ũgathikwo Juma. Rĩu rĩ nĩrenda ũgeciria wĩ bara ũkahũthĩra meciria wega mũno na ũmenye hena andũ magwetereire. Ta rĩu tawe gĩtonga ingĩkũria kwanyu ndĩna makũrĩ na andũ maratwarithia nduthi gũtingĩaga tondũ thaa ici majority me nduthi-inĩ andũ aingĩ. Ta rĩu ona ũngĩona andũ makiuga ithuĩ gũtirĩ mũndũ witũ wĩ nduthi-inĩ no gũkorwo nĩ maheni tondũ nĩ marĩ na cousins na andũ arĩa angĩ ũguo nĩ ũgũkora kũrĩ andũ me nduthi-inĩ. Rĩu andũ acio rĩ me nduthi-inĩ rĩ handũ ha gwĩciria gũkĩra karuruma atĩ nĩ aikĩra mũndũ mũgongo nĩ athũkũma rĩ nĩ abatiĩ gwĩciria ciringi ĩyo athũkũma rĩ egũcoka mĩke atĩa. Nĩ gũthiĩ kũnyua arogotagwo ahingĩrĩirie kĩguo na gũkũ mũtaro-inĩ atĩ nĩ anyuire no kũgwa aragwa. Ũguo rĩ rĩu atuĩkĩte nĩ wa kũhingaga maĩ kũhingĩrĩria maĩ karabati. Ũguo rĩ nĩ wega ageciragia ũrĩa egũsave o mbeca nini korwo wathũkũma ciringi ta 1,000 rĩ ika mathabu maku ma kũrĩa warĩa ranji rĩ ũkarĩa kĩrĩa ũkũrĩa ũgacoka ũkona kĩrĩa ũgũtwara mũciĩ na kĩrĩa ũgũikia bengi nĩgetha maũndũ macio mangĩ wanjia gũsave ũkahora rĩ Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda. Aya o kĩrĩa kĩnini ũrona mũndũ agagĩikia gathebu-inĩ
gicoka hariwe kaundu kau ona ni waigua kuria Moro andu ethi makiuga ati ithuĩ mbeca citũ tũrahũthagĩra na ũitangi no ko ni gukinywa njohi ko ni gwika maundu maria mangi andu ethi magikaga hihi kiugo giki ũitangi kwa mũhiano ingĩgũra mũbuto ũcio ni ũitangi kana ũitangi wa mbeca ni ki no ukorwo ũitangi kana ukorwo ũtarĩ ũitangi andu ethi ri wa mbere nĩ makona kindu twitaga fear of missing out ni turi ethi uguo he kiundu turenda gwika twi hamwe na nĩ ndaigua ũru mũno ndakorwo tũtegwĩka kaũndũ kau tondũ nĩ nyonaga bara nĩ ũgũcemania na manisa nĩ mathiana gũkũ atĩ maugaga atĩ nĩ road trip na maũndũ macio ciana igathiĩ gĩkenaga rĩu ukaigua we ũtarĩ ngurubu-inĩ ĩyo kana ngeng'i-inĩ ukaigua hey ciana cia ratha anake rika rĩaku mareka kaũndũ gaka wakorwo ũtarĩ ukaigua ũguo kĩndũ kĩu ũreka ndũreka tondũ nĩ kĩbataire atĩ it is a need ũreka nĩgetha muiganane na arĩa angĩ na kaundu kau ga kuigana nĩ gatumaga gukorwo na kindu kiu kia ũitangi no njuge ati ũitangi umanaga na kaundu kamwe kuma rĩrĩa twaciarirwo gũthiĩ twabundithio kindu gĩtagwo budgeting nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ na twambĩrĩirie ona hihi nĩ njũĩ wĩkana ũngĩheirwo ciringi 20 ũguo kana ciringi 10 kana karoraga harĩa hakuhĩ ũguo kangĩgũra kĩndũ tondũ kabundithĩtio mbeca nĩ cia kũhũthĩrwo spending gatirĩ kabundithio atĩrĩrĩ atĩ mbeca ici rĩ nĩ cia gũkũrio nayo mentality ĩyo nĩwe tũragia mũndũ na thĩna ona mũndũ ũcio angĩkanyita mirioni kĩndũ kĩa mbere spending tondũ ona rĩrĩa aonaga ciringi 10 Sunday school abundithio spending uguo kaundu kau agatuma ona mũndũ ũcio twerwo mbeũ njĩthĩ nĩ wĩtangi nĩ ndacaria kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ blueprint ĩrĩa ĩkĩrĩtwo meciria-inĩ make ekirwo kĩndũ gĩa gũtũmĩra mbeca nĩ cia gũtũmĩrwo no tũgoga tũguaga nĩ harĩ strategy nyingĩ ũngĩcingĩgũteithia wĩke budgeting kwa mfano njuge 50-30-20 it's a very basic rule ya budgeting 50% ni basic need, 30% ni emergency fund, 20% is your saving ama your investment. Uguo igĩkũnengera ngiri uguo ukore thimu irendio ngiri haha bara wagirwo kwamba kwira ndingĩ afford thimu yo ona wina ngiri ona wina ngiri yo tondu kindu kia mbere magana meri hatiri icio ni investment ugatigwo na magana maigana manana ugacoka ukeira kindu kia keri ingĩnyitwo nĩ kaundu ka hinahi ingĩruta kũmbeca niho magana matatu marokira macio mageka atia makehe urugamitio hau thimu-inĩ ugatigwo na magana maigana matano macio nĩ megũtũma wĩyũrie atĩrĩ thimu ĩno nĩ need kana nĩ want nĩ ndĩmabataire kana ndĩmĩbataire nĩ ndĩmĩbataire igatũma wĩyũrie ciũria icio waigua rĩu tondũ kĩna mbeca na magana matano peke yake ũkamĩtigoha ũkamenya na mweri ũyũ ũngĩ nĩngona mangĩ matano nĩngoka kũmĩkora oko nĩngamĩbatara hĩndĩ ĩyo uguo wĩtangi ũyũ ũraumana tũtirĩ twatuĩka structured harĩ mũtũrĩre-inĩ witũ wa mbeca ũhoro wa kũigĩ kĩũndũ kĩtagwo budgeting uguo magĩitanga rĩ maraitanga tondũ nĩguo makorire gũgĩkwo ithuĩ twĩ mbere ya tũreta mbeũ njĩthĩ nĩguo tũreka nao makĩona ũguo hihi nĩguo kwagire gũkorwo gũgĩkwo tondũ nĩ arakĩona mbeca no hatirĩ kĩndũ kĩmwe ndabundithio cukuru ndabundithio nĩ icagi ndabundithio nĩ kanitha uguo twatigire maũndũ marĩa retagwo utafunzwa na ulimwengu ũrakũbundithia instant gratification na tondũ nĩ ndĩ Instagram nĩ ndona 10,000 ndona cege nĩ aragũrire ngari na nĩ ngaguthũkĩra no ndiũĩ kathabarĩ karĩa cege okĩte nĩgetha agũre ngari ĩrĩkũ ĩno ũguo wĩtangi ũraumana na atĩrĩrĩ andũ aingĩ kwa mfano mbeũ njĩthĩ ĩrakobia andũ atũreta kwa mfano ĩrĩa tũrakobia celebs it's one way ĩrĩtũmĩte andũ maitange mũno nĩ wona ndĩna thimũ ĩno nĩ ũrenda tayo nĩ wona ndĩhumbĩte ũũ nĩ ũrenda taguo nĩ wona ng'aniĩkete ũũ weka toguo ingiuga nĩ tuweke structured again twambe tũbundithio atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mbeca wanyita it is not about spending it is about invest turutie mwena wa ũrĩo wa motho it's about spending wa ũrĩo it's about investing wambe invest weherie cia investment weherie cia emergency fund ici cia tigara rĩu guya kugaga rĩu kĩũria kĩu oririo nĩ mũrĩu ũcio rĩ kĩngĩacoke kĩkĩre raithi mũno tondũ kĩũria kĩu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga kĩracoke karaithi tondũ nĩ aramenya
ciringi ciake 200 harĩ ngiri ĩrĩa naigĩte 300 naigĩte maya merĩ onoko turapiga care rather mama matigara 5 onoko turapiga sherehe turapiga sherehe ndi muge ndina 200 ni marauta wira handu tondu maragikura ni ngurite share kana ndi bonds kuria whatever 20% means ndina 300 ona kungiuma kaundu ka hinahi no nde riu na tuikarite guo tukipiga sherehe tondu ndiuga ni uru kupiga sherehe sikupiga sherehe reke ingire mwire ni wega na mundu igwa muga muno akipiga sherehe ona nari koro ndogongero miaka tupige ki sherehe no ndirapiga sherehe jeheretie 20% geheria 30% isi atigara ni ngurie tu maundu turia basic sasa tupige sherehe yes. Haya, na umuthi ni Friday ni riu andu aria magikaga maundu macio ni maraigua wona twacokereria no tukurania ni wasokera muno kiugo investment kuigithia hari mundu uri hari ureruria hi ndagura ngari ni investment hi ndaka nyumba ni investment kana investment no turauga mundu afatie gwikari afatie gwikatia nako ndirakura kuroku ona twacokereria ri ni gututariria investment ino niha no gwa thaici tuguthie nginya kuria county-ini ya Kirinyaga nyitanire na mwandiki wa mohoro Boni Thuku nigetha nake atuhe meciria ma ikaria county yo iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Nigathoka kwamukira mwena wa studio togu wakorwo gitariria ni ma muthenya wa muthi tuko tugithie na mbere na ndereti ya ukorwo tukiaraniria na mbeu njithi matutaririe matwire mfango wa gwibanga mwaka-ini ukuringithania na mwaka-ini uria urathirire na mauko magitwararie matwire mifango yao ni iriku ringi wigithia-ini wa mbeca na ringi maundu-ini maria mangi mothe magikorwo namo na nigetha kugacirithia mwaka wa 2026 uringithanitie na mwaka wa 2025 twambiririe maritwa no twire kuringana nawe ubangite atia gwibanga mwaka-ini wa 2026. Kwa marita makwa njitagwo David Kariuki na kuringana na mwaka wa 2026 kuringana na ura thirikari iratutwara ni ndibangite tondu ndona kwigaga mbeca kura bengi ni irakorwo wasiga ku ni irakorwo ina maundu mingi me iguru muno uguo ni ndireciria takangwetha karimu njikagire mbeca ciakwa bagutha-ini kiria gigituma rigi utige kuigithia kundu tugungi na wige ku ni kigitumi ni tondu naguo kuringana na thirikari iratutwara mibango ya thirikari urakora maundu manene no kwendia marendia wathita ku safari ko mwaka no kwendia marendia wathi bengi ugakora wiga mbeca ku kuruta ni uraruta na mbeca nyingi muno nikio ndireciria takone kandi korona karimu njigage karimu ni takangikoro geke gagukira kwiga bengi. Reka tunyitane na muikari ungi nake atware karibu ko ino rotwire kuringana nawe ubangite ate mibango yaku ya mwaka wa 2026 ta mbeu njithi. Kwa maritwa njitagwo Mugambi na ndi mundu mwithi guku Kirinyaga na undu uria niyo mbangite gwika muno mbangite kurithia ngurwe ni tondu mbeca ciakwa wona ndacitwara bengi igatinagio ngika transaction no ndingirithia ngurwe icio ciuke iguru ni kindu ta farmers choice mekumbe mbeca ciakwa na mekumbera mucii koguo mbeca ciakwa niguo ngugura ngurwe ingi na nyongere production ya ngurwe gwakwa mucii. Urwari marege maundu ta megie kurima urwari marege ni ndari nyambiriirie no ni tondu wa irio kwaga subsidy ni irio kwaga ringi mathoko-ini ni ndambite kuremererwo no 2026 ni ndibangite ati ngurithia ngurwe na ndithia nyingi ni ketha mbeca ciakwa cigokaga ngabeo mucii ngabota gwika maundu makwa bandu wa kuthi bengi. Ngatho reka tunyitane na muikari ungi nake atwire macaria kuringana nawe bangite ati mwaka-ini wa 2026. Ni njitagwo Macharia wa Nyaga na ndego gugwitu Kirinyaga ni mwaka wa 2026 ningeretio kwibanga maundu manini matiganite na ningerete kwambiria project cigano na nyoneka ni ngwigithia mbeca guku migunda-ini tondu twaigithia mbeca kuria bengi riu ni iraga gukorwo igiteithia ringi mundu muno riu tukona ni wega tucoke ku macinani uboro wa kurithia nguku ni kurithia ngurwe nigetha nyoneka na mbeca ciakwa na cikira nguku-ini na ngurwe-ini ni ikubota kumira kabinda kana ndirayibatarania ni tondu ndikorwo njigithitie mbeca ciakwa cie bengi ringi no ngonge ibatara na bengi ni bingiro mathani mathirire no ndirithia nguku na ndithie ngurwe ni kindu ngubota kwendia na ibenya muno na market yakyo na ibenya muno kuona so mbeca ciakwa cie mwena-ini wa kurima ni ndirona ni nguteithika na ibenya muno na ndigia nginya na thina wo tuku muru na bengi mbingeri no mbote kuona mundu raguraga ngurwe na kana mundu wa nguku na agure nguku na hote guteithika mwaka-ini uyu tondu no nginya twibange wega tondu twaga kwibanga ni tukubango ruka turebanga kimundu kiwe tutegunoga na tukimenyaga mundu mawira maria kuthi na mbere kuruta. Ni ngatho ucio riguo mugambo wa mbeu njithi aria makorwo makiuga mibango iria menayo mwaka-ini wa 2026 na nigetha makorwo magithie na mbere na kugacirithia miturire yao na maugite ati mena mibango itiganite. Haru-ini Hainoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Ni ngatho Boni wa Thuku na ikari account yo ya Kirinyaga ni undu wa meciria macio na ni waigua ni makorwo mahutiriria kwa muhiano muthuri ucio uga wenda ngiga mbeca kebengi
kaba aigithie na mahiũ hau niho riu ngwenda riu tuthererie kuigithia guku ri ubatie kuigithia nake no kiuria kiu ukunjokeria wona twacokereria twambe tuikirio hanini ndugathie kuraya ni amu ni twacokereria. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Mariatu kuhaririirie Inoro miaraho. Aciari kugirika kuigiria rutwo grade ya 10 cukuru kumana na murigo wa mabataro. Thirikari kwarira mitaratara ya kuhatura arithi gitango-ini kia ng'aragu. Uhaguku ogitiri kugumira itura ria Giriambo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Na Raioga ndagweterera maumirira ma githurano na mito. We muciari kana murutwo uretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira arutwo itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Wega njitagwo Mary Mihaki na nĩniĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Gathecie mwanya muno makiria mwana miroreri witu ni kuthi na mbere na kuitana ni muthenya wa umuthi thini wa direct ya mwanya muno makiria ya andu ethi gwibanga kibesha muno makiria mwaka wa 2026 gitongani makoro na direct njega muno makiria mwaroria na ngugiciria hau no hoto gukorwo tukioerera muthenya wa umuthi ni tondu kana mwena uyu tondu maita maingi mundu gutucege ni mutwiraga ati tuigithie mbeca citu kana tuige mbeca citu haria cigukorwo cikiruta maciaro niguo hindi tugithie mbeca citu haria cigukorwo cikiruta maciaro nita kuku tugikorwo tukigithia mbeca citu ni kugite horo wa bengi no kahinda karahio ni wigite horo wa andu metagwo money market metagwo MMF othe metagwo money market fund money market fund kira mekaga ri ukigondi gutwara mbeca ciaku bengi ri no uthio hikure account ya money market cikwo nyingi ndigo cigweta othio ukautuga na ngiri ciakwa igana rimwe kale ngiri ciakwa 10 ukamanengera ngiri ciakwa 10 magathi makaigithia maigithia ni undu waku kiria mathi mokiria mona ri magakunengera maciaro no interest ya money market ni ya bengi ni itoranaga tutagithi tuthi gwe special fund so ni moko meguru kidogo no money market iria tuicia kawaida ri hario ngithi wigithia ngiri kama ngiri ciaku ithana makuigithiria ri ni makuheaga mathia makaigithia mona maciaro ri magakuneaga maciaro no njuge undu umwe handu akuiga mbeca ciaku karimu-ini ri kaba kuiga money market fund tondu one money market fund ni regulated ni capital market authority so mbeca ciaku itingikatia itingiura tu no me itingiura tu si money market fund ni irakohetwo maciaro ona ko ni tu maciaro o tunini ri tondu for example ukithirige milioni imwe thini wa money market fund no ikuhe ngiri 10 omwe o mweri no njuge kaundu kamwe ni kurigana woni wakwa ucio ni woni wakwa money market fund ri
ukiga mbeca kuu ni undu wa interest kiorona ri guga cienda mundu wina mbeca nyingi njuga niki wina milioni imwe ri ona 10,000 mweri nige kora mundu ta maju ndimwire milioni imwe ndimwire milioni ana milioni imwe ndimwire 10,000 mweri no ne tari kumunyana ndiramunyarara tondu ingiaga milioni yake imwe ngia biacara iri rimwe ngiri mana maya ngiri mana meri so reason ya mbere ya kuiga ciringi milioni imwe kwa money market it should not be interest igakuga ndo kuiga handu ikomete ndramenya rwika na mbeca icio so money market fund ni gwenda kwira andu atiriri ukiona he milioni imwe ukiona 10,000 no ni cie nini no ni njega handu kuiga mbeca ikomete bengi uguo cikomete account-ini yaku ira itikiro ira kuhe 10,000 no irere mwana thukuru kana irehe garden na kuuja no tuthini wathie milioni 100 tuge kwenda maiga nginya tu na kambuni ukora kambuni tena nyine mwathie maiga kana no na milioni 10 ukiona milioni 10 na 100 mweri tuge lekio na mugunda waku wina mugunda ukomete handu for example wina mugunda kwathi mugunda wako mahandu ni urahinyirika na nda mbeca cia kwambatia nyumba no uthiwe keke ndetagwo liquidation uthiwe ndie mugunda ucio milioni cia ikomika milioni 5 he milioni 10 na 100 mweri no ugatire interest no yako ndehaga interest yako o mweri no na kindu uririaga o kahora na milioni cia ikomisi intact so I want to say money market one muriga money market ndu one because of security two wega wayo tu besa kuitiga tu ndio wakero tutaka liquidation money market besa kugithio sipatare in the next 24 hours ni ukota guko ukiliquidate for example wina milioni 5 wina option igire no uthio gure broth no uthio gure broth na rĩrĩa kona thĩna rĩ uremwo ni ku liquidate soka ituke kibesa milioni 5 si money market ni akuhe 50 mweri no agura broth ndiarega broth ni appreciate ire no uthio na emergency kwa uthio na emergency kwa ni gubatara milioni cigara igire ebidi wedie broth yaku milioni 2 ukathia milioni no milioni 3 so money market ni besa woyako ukaiga kuna ni moya kuma besa nini kuma 1,000 kwa metagia 5,000 na kwa mathia special kwa metagia 1,000 but I want to say money market ni ya hold no invest no higura account na we thimu you can do it online kana uthie kore agent ta thogethia andu ingi bakoma my agent my insurance ri no athie higura account ya money market bujuga wega wayo ri ni ukuhota uko ugisave mbeca o kahora ni juga mundu ndomwe taruge save sako karange save money market ri amount which is below 5 million ri ni emu yakwa ndikoragwo ete interest emu yakwa ekuga atiriri ndenda gusave rege milioni imwe by mwiso wa mwaka kwa ya 10,000 ngaikia account ni ya money market ndona tu ndi ngaikia because ni makwa flexibility ya go save so money market fund could do better than Karimu. Anagwera Karimu wakigeta Karimu ri you should now know about the money market fund. We bese kusema money market one security to liquidity ni na bado ni uko kwa masiaro. Ni uko kwa masiaro. Hada kwa bese Karimu let's now embrace money market. Na yo domo egere kiatu gatiriri. Money market matikona kitu twitaga the reading aspect. Yako gatiriri. Ndina milioni imwe no jiga milioni no save milioni imwe yakwa bengi. Save. Mwiso wa bakathi gore relationship ande jawa bengi wa branch ile goragwo. Ndimu gatiriri. Tondu jigeta milioni imwe gukuri. Na kai milioni imwe ino yako imwe. Na tondu account yako ni njega he kansa kio rika ngiri mana maya. Merika matatu wogere kona 1.2. Leo kabisa kuma ni market. Na yako ukimenya undu umwe. Lilio kwa fatara besa. No nilo besa cio kwa savete. No do they don't have the reading aspect. Money market matikobithagia besa. Ni besa makiga makwa maciaro. Fegi kuona maciaro na wone na no heyo karuni kansa keyword tondu aiga milioni ona no hikure thimu yaku gako ni raheyo kama baroro ni okani o thugu mukanagia i no wigete besa kuma ni market fegire ni ukana advantage igi nene ya gukomberwo besa onge no neyo yaku muno komberwo but when you keep your money in the money market okoyo principal na interest matikona reading aspect so ni kareta kadu atiriri ni hakwa ni njira andu masave muno fegi njira andu masave muno fegi no money market na fegi na sako besa security 100% no ni muno encourage andu masave besa cia fegi tondu kugiri no na dikimera atumana he kuria ndi no ndemera atiri kaba kuiga besa cia kupegi tondu fegi ri ni ukagitari rucio ugakomberwo na tuturawigaga rucio ni ukakaundu ugakomberwo reke tuthi kwi mundu gwitwo Martin nigetha tuke tugite horo tucoki mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga Martin hindira mundu biacara-ini ri faida ndikoragwo mbeca iria hihi cigananirie umuthi no ukorwo na faida nyingi rucio ukorwo na faida nini ukuhota gukorwo na discipline ya gukorwo ati ni ura save kigina kiganona hindi ya wakora ati muthi ndathi wira ni ndendia rucio ndathi wira ndinendia ni nguigwete mwana uria makiuga no save 30% 20% hindi ya wakora ati ti mbeca cigananirie ukuhota gusave atia kiria hathiaga ri meri yothe ndigananaga oguo waiga he meri ikoragwo kora ni kwendio muno gwi biacara ciikaga wega January he biacara citekaga wega January no gathi wakora mweri January to the other month stigananaga kiria fatie gwika uhoro wa
maciaro kana profit ira turariria horo wayo tukwariria in terms of figure no ko ni horo wa savings kana kuri haki ufati kwariria horo wa percentage. For example, mweri tuona profit ya ngiri 200 uyu ni January na no tweherie kindu ta 30%. February na for example tuona ngiri 700 tukweherio 30% ira turari nayo. Kwa agiko ni horo wa go save turari ari ni to save 30% he ngiri 200 na ni to save 30% he ngiri 700. Uria hathiaga miriri tarahana kana miriri ya ithi muno ri tondu ringi ukiriona bills yaku ukiriona aruti a wira urari hakana maundu ta macio uguo ma kiria muri uracokirie mbeca nyingi tono igire 30% na 30% ya mwiri uria wari na mbeca nyingi ni mbeca nyingi hanini twathie in terms of figure nikahota gukava mwiri uria utendirie wega. For example December for example tuge haria majuta twendirie fio January sokiage kwendia no na December twari na savings enough kogo January ngiremo ni gukava maundu maria mafatie gukavone wira tari kuri haruti ya wira nyumba maundu ta macio guo mbeca iria tuonete December tonto igite nyingire ni kuhota gukava mweri uyu ungi riu kiria point iyo kwiragwo ya go save 30% it should be constant oko waga ni 30% akikorwo 30% o mweri onoko ona mbeca nini rikikorwo cie 30% ya mbeca nini mbeca icio nini ona cie mbeca nyingi ikorwo 30%. Tukiugo horo nigetha kunengere kanya gakokorwo kugira mwirori ritu horo ciugo ciaku cia muthia kuri mundu wi hau wenda gwibanga wega muno makire na co-invest mwaka uyu wa 2026 ukumira mwirori wa Inoro agikorwo ni urebanga kwanjia biacara yaku o yothe kindu kia mbere ingikuwa advice nakio iga kindu gitagwo guoya thi. Biacara o yothe iri urabatara kwanjia kana uria wiriragiria kwanjania nayo iga guoya thi oya karamu gia na plan gia na strategy na ndina mwihoko nyugutorania na nyugukinya haria urenda. Ni ndakugira uhoro jitagwo Martin Junge wa Maju Tiles no gia na mahinda mega. Bengi muno makiria Maju Tiles mundu gutoshage ndagike mutukiugo uhoro nigetha tukwa tugikie mwaro kuri mundu guto gitonga wa Wambui Murereri wa Inoro TV na andu aria othe manyendete ngora kumucokeria ngatho muno niguo mukoretwo mugitirithania nanie ndamwita mucemania kwa ndimwita mugoka na ni ngore kumuria ndu umwe mukoe wa 2026 umwe tuhoke Ngai niwe kihonia kai maundu mothe na ugugo mwite ifuku ria Ngai in the book of Proverbs 16 and verse 3 yugaga atiriri the plans of the man belong to the tongue but the answer of the tongue comes from God. Ebuto hoke Ngai mwaka 2026 na maundu na tofanga mifango itu ri Ngai yothe ne kumekinyanĩria ni ngumuhoera muone wega ni ndimwendete muno arumirĩria akwa ni ndimwendete wega arumirĩria akwa na rubige Inoro TV ni kugeithia mami Monjiari ekore mwena ule wa Gatundu ya Rugongo gwitu ni kundu gwitagwo Gatundu ya Rugongo gwitagwo Githafokoni itura ritagwo Makohoko ni kumugeithia inyuothe geithia brother yakwa gwitagwo Patrick na geithie na nie rita second na njokeria kambuni ya Inoro ngatho na kambuni ciothe ciheaga wira rita Paul Chege TV muthina mbere na kurugama nani na muthina mbere na tuthina mbere na gukiendana gacokia ngatho ndacokia ngatho muno na njire arumirĩria atiriri mwehoke Ngai mwaka 2026 na invest in financial literacy na mwahoya Ngai muhe Ngai amuhe pesa na muhe wa gucira mata Ngai wa muoyo marathime ngatho muno makiria tuheo mbeca na tuheo hinya wa gucira mata gitonga wa Wambui mwaro uri kuri we cia mwanya muno makiria wa Karura na hau arikia ha mwico twambe tuheo mbeca na riu maundu macio mangi wakirumirire thutha ucio tukirikiria bwana Ngugi ni twaria maundu maingi muno na makiria we ukiri sector-ini yo ya boda boda rimwe hari mundu mutwarithia wa nduthi uri hau kana mundu ona ukiriragiria ukorwo akiingira sector-ini yo akauga ona aigira ndarona mbeca kwina mbeca kuu kindu kia mbere uri ngiuga kuria tutingiuga gutire mbeca tondu mbeca kwanza niki no mundu no eciria atiriri mbeca ni areciria okane tukuiganana nake undu uria gutangihoteka tondu nie tayari ni njikarangite hau na ni ndithondekeire customers iganona riu afatie oka kuria ri ndagoke ena kwirigirira ati no nginya tuiganane no agiuka erigirire oka kuthukuma ambiriirie haria thi tondu hindi ciothe ugithukuma no nginya wambiririe thi ndugetikire kwambiriria na iguru ni ekuona kiria ekuona na ona angikorwo ekuinukia igana rimwe icio ni mbeca ona na ni cimuiga ni eguciria no undu uria ni ingiuga sector-ini ino ya nduthi ndungirarira ati nduri na kindu gia kuria
tondu ona ungiuma na nduthi ona ingiuma haha nja njikarire nduthi yakwa uguo no ndiraigua mundu anjira nipeleke mali fulani hau ni ndona gia kuria ihanaga muthigari wa trafiki o utige wera mutumia uguo umwire akwire rehe cia mugate umwire reke kugirire mugate tondu ndukukimwira nduri ukiugo moguo ri uguthie no thukume no murehere no ndekumenya nduma wathie wathukuma uguo ri andu aria maraingira nduthi-ini ri ni moke na mbeca ni mekuona na majoini sako eni no ndu ingienda kumera matiga mitugo tutigane nayo ya kiria mitugo ino miingi miuru ya andu a nduthi kinya tukanyararagwo ri tutigane nayo tafadhali andu a nduthi. Alright, giuka hariwe bwana Mwatha hari murata wakwa witagwo Kasi etagwo ambassador of soft life ndaigaga naki nyakaria thaa ici gathira auga rucio ni rukeririra hi ni undu wa andu tacio ri acio mataigaga naki ri rucio rwa ruhana atia no ngimera atia rucio no ruke na no ukarira rucio ru iyo ni oma rucio ni ukarira na kuikorwo he mundu ungiikara ari kirimu rucio taciragia uhoro wa rucio tondu mundu muthini eciragia umuthi wina bata gukira rucio no wikoni ureciria uhoro wa rucio ri ciringi ino wonaga onoko ni imwe kana igiri iyo no ithondeke utonga waku wa generations na ninyonete andu aingi magika maundu kana tugiciria maundu ikuringana mwiciriria wa kana woni waku wa maundu ndugirite guikara soft life tondu kiwatho nduri watho unite no ndakwa muturire uria kana uria Ngai athondekete thi no wa guthondeka utonga ndiwe muno no njue he mandiko a wise man shall leave inheritance ni ugatigira utonga waku hari na kuria nyumite ri waigua kwi andu maugaga ni matiganagira kirumi ri riu no wacio ambassadors a soft life tondu hiria ugakinya ni ukurire na ni urenda guthie ku kwanyu kwega urare ikumbi nduri kindu migunda nduri kindu parking nduri kanyamo na ni uraigua no muhaka utige kindu urarago gukona nduri kindu kingi ugitiga kirumi no korwo umana kamugunda kana gakari muguti gitonga gitigaga kirumi ndukana henyo ni mundu igwa netiga kirumi ucio ni muthi na ni ucio ambassador wake wa soft life kwiko ndu we ndurenda gugatigira ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku thina seed thondeka capital seed onokorwo ni ciringi imwe wonaga iyo ndero ya andu andu ciringi igana iyo ni capital seed ungimirira generations and generations no agwika oguo ri no gakora mugithie twaro handu mukihuririthio uguo kanitha-ini mukirwo murahoerwo kindu kiretwo generational curses no gutikirwo ta generational curses is generational habits maundu mamwe akurie magiko ni aguka wanyu nimo mureka gwacoka ukero riu ni generational curse uguo ni ingirora mundu uria ambassador ucio wa soft life ingimurora maitho uguo ndimwire atiriri o umwe wa muthenya no ukarira no ririe ndo wanyu uguo hati kindu gia kiega ta wirute onoko ni ciringi njuga money is an idea looking for a place to multiply iracaria handu ingiciarira iururite iracaria handu ingurira ko tangimikuria onoko ni ciringi ati ni ugatuika ni ndakunire he ciringi imwe uranengera ciringi igiri kana ciringi ithatu kana ciringi inya uguo ngirikia no njuga atiriri udure wa bata hari game ino ya mbeca ti gukorwo wina mbeca muhuko ti wingi wa mbeca ni gukorwo wina mbeca meciria-ini itonga iria tuwi guku na kukungi ija wa bururi ti mbeca na ungigathikia tugano twao ti kwambiriria mambiririe na inheritance 85% ya andu aria mambagia na inheritance utonga ucio ni kuhuka uhukaga uguo no ane indo ni thoguo kana ni gukaguo 85% ya utonga ucio ni kuhuka wikaga atia uhukaga niki to ndakunengera indo no ndina kunengera meciria maguthondeka utonga ucio kuramata utonga ucio kugitira utonga ucio uguo uyu ureita soft life kiria tari ndari na meciria magukuria utonga kugitira utonga ucio ona gutransfer utonga uriku ucio uguo kiria nakio tiga thina ndai kindu kingi nakio yes twathi tukirikagiriria na ihenya riu ucio nacio no ndaraiga hari ungi nake augaga ona mbeca irio na kwa muhiano ona igana ona itiraigana mabataro make nake akoria nani ngukigithia kiriu aikorwo ona igana riri ritiganite good
kuri na marorete kamurimo kauga kuwa mbeca icio ni nini angi maugaga ati we live one day at a time we live once iyo ni ugucaragia gutire kindu ta we live once, we live daily, we die once. Ngeci ati ciringi igana ni ngukoretwo ndakugwetera umuthi nida mundu gucotegania kugwetaga uhoro wa money market fund yambagiria ciringi 10 wena ciringi 10 no umeige money market fund ciringi 10 shillings umeige kaigana kari cigana iti maita 10 ma ciringi 10 uguo ciringi iyo ciringi icio igana ri cingigiciara ciringi 10 ndutige kuga ati wina ciringi igana ni cia cigana ithano hari one of the banks which is a First Tier Bank cia icio cia ithano uguo ngiuga ati ici ndatigira ciana ciakwa na ciana ciakwa ngariaga wari na igana watonyire bengi ukigura cia cigana na ciringi cia kuigana rimwe uguo nduri na reason ya kwaga kuga ati ndungeigithia. Haya, gathe cia mwanya muno makiria ni njui direct ta ici wa karure ndukorwo tugicibanga o muthenya wa gatano oguo onoko ni rimwe mweri nigetha andu mathie na mbere na kuhigio tondu waigua andu aingi mena mbeca no githomo kiu gya kuhuthira mbeca icio na kuria mabatie kuigithia kindu kiu nikio kana githomo kiu nikio andu matari nakio hau niho tugwikirira gaturumo tafarira itu ya uge waku mwihoko wakwa onayo ri hau mucie mwiroreri ni wathomo kaundu na mwaka uyu ukiuga ni uthire ni ugukorwo wakihuthira githomo kiu na njira iria ibatie. Ngatho ni jitagwa Karura Wanyeto mumemerekia uria tugutigira kahinda gatari kuraya ni Wambua Macharia nigetha twire uria bururi watinda ukigariura.